Asante sana, welcome. Ni hidari ya shajamuka. Reke iturugame ithuothe tukaribishe kiugo. Igwo kenete. Shajamuka. Atare kanua karari. Na ndirakihikania. Na oriri rwimbo rurathirari. Muriere yake ehana gatheti. Jumatatu nginya gatano. Muthoni wa Kirumba A.K.A Baby Tops. Na muthe Kihenjo A.K.A Kizanga. Na moyo kwaja. Guku gwa Kayo kamoinge. Shajamuka. Muguga wa gatonye Kiambu, Kihenjo Matibei, Gathuke Mondo Nyeri, Hianyoke na Gofu, Mutambo no umwe, Kameme Kayuka Muingi.
Nema we Ngai kihoti Jehova nisi tuogotea tukobararia tukugoca Ngai witu mehomo gutuhe muthenya wa umuthi kumono goshikoriwe Wene wanisi Jehova we federa yako Borwega tugishaja muka mitambo-ini ya kameme kayo kamoige gatho muthikiriria murata gutwarana na Ithui gatho kuri Gatonye Mumbugo men na mutheke Ngai ni twarahuka ni kunengererio riu mwaro tushaja muke kaunti ciothe 47 haria hothe ukiri ukengui-ini wa diaspora. Good morning gunyitio geni tushaja muke muthe ari muthe wa mwambiririo tariki ni 26 mweri uyu wa kenda ni kugane made kana Jumatatu ya muthia ya mweri uyu wa kenda tugatigaria thiko 96 tugire uhoro mwaka uyu wa 2022 gwetagira uguo nigetha tuikare tukirathaga maundu mega tukerathira ati mwaka uyu ni ukurika Ngai witu nake ni gukinyaniria matanya maria mothe na meririria ma ngoro citu na miaka ingi mingi egutwarithania na Ithui andu-ini hanyarari ya gibeberi Baby Top wa Kirusha no nyitiriire mwaro mwena uyu ageikiria hanini kajeta hanyarari ya Kiambogo lesi Muthoni wa wainaina haha mwena githege akuria gugwitwo thuguno ipasi yes gacoka kana githamire tauni kundu kwina umithio kundu kwina indo igetheca ngoma tupu ukaikara ta we mundu bontao bontao exactly umona ni ona ni kirateithika ni kirateithika ni ukorwo kona tari kibontao tondu tukiumite kuria mashinani ukaugo hinguriri indo thie tauni kidogo na muthikiria ngakwira karibu sana asante na thagio muthikiria tondu una kundu kungi ungithikiriria watiga guthikiriria tona ndarathikiriria uria ni Ithui arathikiriria ndigiteo kinene muno akirigiteo kinene he muthikiriria karibu sana team Shanjamuka asanteni Shanjamuka nginya thaa 7 haria kama FM official mutambo wa Facebook na ujethe mzima mutambo-ini wa Facebook ro hamwe na ndumiriri nguhe twaranirie 20014 igirege fogo emweina na nurakemenya kiumia giki ni back to school andu magathome Ithui ta aciari mutumia murata muthuri murata umuthi riu aciari ino ni tamu ito ya muthia riu ya kuguthuka nurakemenya riu mwaka turorete tamu cigacokereria wega kuma COVID-19 yakigumira gugikorwo na gucenjia maundu macio back to school na kaciana igathome haya na ndikakwira tere thomithia inyo murathomithia ni murekinya miaka itu no kuigua rigwa gate ciana gwi kundu ithomaga by the way ni warikirie atiriri ciana ciakwa ciana ciakwa ara marajita gukari mena twana ani tu turathoma ni cukuru ara marajita gukari meneo mena twana turathoma rucio no kiugikuyo ni kiu ndikana hetagwo wagui no wagui ti wega wagui ni kwenda ricenjio ria thwaritwa ringi mugiko hario ngirayaga wagui ri rekanyitana na arora wega ri wagui rekanyitana kaire twa ria herio twethe ritwa ringi riranyitika gweta wagui mundu akije wagui achadi andu atiroka tucenjie ni ricenjio ritwa kata cousin ni muihwa ni karitwa kega cukuru twabagia na ki cukuru tucukuru ukaukite ri wagui wagui ndaroka wega wagui no nginya tucenjie na kuokura gwetonga matubu maundu matikiri chonjo muno weekend ira gutwarithiria atia ndathire kuna gugwetwo thuguno ipasi ni undu wa ma weekend uguo kurora maundu maikarite riera ria rihana kana no kuracimbwo ni ndacokire kumenya na guku ngoma tubu ni hindo na kuo kuracimbwo riu ndo broti ya wanja akirire handu erigeirie eika nitake kirurie hako hena broti ku kuona ku thutha kuri andu mararima newe njiguire andu tatandatu utuku magicimba we gucimba go tuku matari shati mathaa mariku
Kindu majagia thaa 8 cia utuku mathaa maikirie kana thaa 7 moke uguo nginya thinacara kana thaa 1 ria kwina kaheho ndungithithi no ngirutaira muingi muno gucimba utuku gucimba utuku ithuĩ tuoĩ gucimba na mweri tugikura toguo ucio toguo akiri utuku ona ngo kwina mweri ni utuku akiri uguo hatakiri undu ungi ciugo no icio ndwititie rĩu marokire thaa 4 mothire thaa 8 no gucimba macimba moka makuhĩrĩirie buroti rĩu no ngũiguagĩra hi utuko makĩinaga hi macimba gwakinya kĩndũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo arĩa ndĩmaiguĩrĩire rĩ ndwendiamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndacomoka kamũrango kahora ndaikia ritho na ndakia tawa ndana andu mekuria mundarigwo niki muno mareka tondu ngui ni haro itono magicimba no mararumana athuri atano kindu athuri atano uguo o makigambaga mahiu hau mehio menogorari urongia boige icimbe thiri mauga muthe wina gacinga kumbe no maranyona ndone bado iguru na wewe uracuthia ureciria nduroneka ndiacia ndironeka ndu ni ngwatitie tawa koguo ni maranyona no ni ndirecia matiranyo wina gacinga ndamoria gake tugwatie kiraiko tukihombie riu na ndembwikite mwaki riri ndembwikite mwaki haha jiko-ini thagiri-ini ini we thagiri niki kai kurugagwo na ki buroti ndikiugaga ati tondu we ngoma tupu taho hena ka gas aca nĩ thagiri ini thagiri ri thagiri agecebu kiria mwaki muno ngasi ĩna goro tarĩu mũhu ũcio warĩkia kũruga rĩ humbĩra makara mau na mũhu rũcinĩ ina thagiri oina thagiri rĩ hagĩra kĩrĩa ũrahagĩra ogoka mahumbĩka ni acoka kamahumbĩka rĩu ndamanjĩtia ndona ndĩna gakara ina nĩ gũcimba maracimba ndona gakara na gĩciko rĩu ndaharũrũka nginya harĩa marĩ no menyo ũrauma ngoroba ya kana nĩ wathamire no ndũ nĩ gũthiĩ harũrũkĩte ndamane gakara twaria story o magĩcimbaga ngamahe story nginya thaa 10 ndona ngakome rĩu we hĩndĩ ĩyo nĩkĩ ũreka nĩ wamagwatĩria karaiko nĩ ndamanaga magwatia kĩraiko kĩao mĩthogoto ya kĩndũ mita ĩmwe na ngathĩti irarĩ kũu ndamaikũrũkĩria mathogote ũguo wĩra waku no kũmerorera wĩra wakwa no kũmerorera tukĩrĩaga story o magĩcimbaga ndiona ũrĩa gũkoragwo kũhana ũtukũ ndũĩ ndĩna security kwĩna andũ mena macembe aikio ritho ũguo ngona hiti ahĩtũka vua twateretanga ndona thaa 10 ngako gakome ndakoma rĩ ningĩ thinacara magĩthi kũhinga mationire gwakwa moka gwakwa rũcinĩ mauga mũthee atĩrĩ no twĩtĩkĩrie tũrugĩre ngima gũkũ ĩ matindaigania karaiko tũrugĩre ngima gũkũ ĩ mũthee na kĩrĩta mũtu ĩ twarĩ arĩ ithuĩ tumaga rĩ twathiĩ wĩra ũngĩ tũkũinũka tũinũka twathiĩ wĩra ũngĩ ndamĩra sawa angĩkorwo mwena mũtu wanyu rĩ kana mweke atĩrĩrĩ ndamĩra kana mweke atĩ niĩ ndĩna mũtu hũthĩra mũtu wakwa mũnengere cie mbia therũkia maĩ gathe tema nĩ kũruta wĩra therũkia maĩ thagiri na inia biacara maĩ anjia gũtherũka no niĩ ngũmaruga gĩthiĩ gũitĩrĩra mũtu ũguo rĩ maĩ matherũkĩte rĩ kagigini gaka nginya harĩa ũgeteithĩria kwa mũndũ mũciĩ kandehere ngathĩti atimenyaga harĩa nginya ũngĩteithĩka kambe keherere tondũ hana ona ndĩraheo mbeca biacara ya chairman nĩgũ kwama ya kũruga ngima na mandi ũngĩambĩrĩria rĩu wĩna kĩndũ mũhuko na nĩmekuga no magũre ngima ya 200 ngima nene ndungu ĩno nĩ nginini ya 200 tondũ andũ acio rĩ marakio o mũndũ arĩa mũtu ũmwe kuo nĩ ndĩkie ngima ĩno nengere mũndũ ũmwe mũtu ũyũ ũngĩ mũndũ kiro mũndũ kiro nĩguo ona ndangĩigania wega nĩrarĩ ona turungi ugari man ndũĩ tingĩ ngathĩti menyera mũthikĩria gũgĩikara rĩu handũ ha mbeca na maũndũ mangĩ no ũrĩgetha rĩ na nyũmba rĩ ndinahinga tondũ ndirona marĩ andũ oru maruge marĩe matige mbeca hau mathiĩ reke mũthikĩrĩria rũmbũiyo mũthikĩria rĩu reke nyitĩrĩre mũthikĩrĩria ndahuria ngathĩti haha mbere yugĩte wega ta wega geithĩkaĩ mũno geithĩkaĩ mũkwenda njũke kana ndige gũka mũrona atĩa nĩnyuĩ mũkuga
no ine kikiraria murimo wa Ebola ri gucuthiria Kenya wi hari oguo wi hari oganda karugiri-ini gucuthiria Kenya ni mukwenda njoka kana njikare oguko ni muranyenda andu merore thirikari irore gari kora mihaka tondu murimu ucio ungituika kenda nginyagia riu magumeirwo na magakorwo ni mahofanirwo na no igwa no haturiganite ona no igwa uracuthiria wirugiri-ini ugatwita ugacoka uguo tu kaina meni twirore na njira nene utheru haya hiyo kahara gatagate hade kweto gatabega undu wa mbere wira-ini wakwa center page yes ni gutigirira wega tabega ati ni ndani na tugege guku mwena wa Murang'a ko kagege gothe handu kari kamya ni kodera bakuharagania tugege twethe tuwe mwena wa Murang'a speaker witagwo Mukuha wa county ru ya Murang'a kwihita wira kwa bakuruto wa mbere ni kunira tugege tu ugege wothe wa Murang'a wambio uigatwo wothe kari tuigana tugege ugege o ni kindu 80 na tugege tutu ngithoma haria kiandari tutuikite tugege ni undu wa kunywa njohi ci mbuthi ciibango riu tugege andu makaririma riu speaker ucio gwetwo Mukuha ri anjirire na wira ucio abiruta wira ucio mena thirikari Murang'a etuike soba andu marute wira na thari ciambiririe kuhingurwo yes atumia mone kana ile tumone kumahikia akiriguo mone kumahikia tarau maingi muno turaciraga uria megutwarwo na Nyeri tondu Nyeri gwi sawa makahike na kuu gathati ndahio kahaga gatagate nyameni chok muge hop ate nyameni githiti ng'ombe marigitari bonoko ri utheca ng'ombe na gathuri ngoma na turungi gathuri ngui marathi makora ng'ombe yaku ri ndenda thomeire kindu tibeti na ng'ombe yaku ni rwarire na ndiracanjamuka makanyita boekete makanyita riri mang'a maria metagwo gathuri ngoma magathecanga ng'ombe gachangamke karuga ukero ng'ombe yaku ni yahona ndini atiga kuigua ruo ucio ni wariganirwo na igua mahairi ina mastim ekaruta iria Wĩ mwega muno namba yaku ndaheo nĩ andũ atatu na makanjĩra nĩ ũrega kwĩhotanĩra kũrĩa kwao wĩhotanire cigana rĩu mũndũ ũrakũigua rĩ ũngĩenda kũmwĩra atĩ ũhoro aingĩ atatu asante ũgĩe na mahinda mega Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginya maita 5,000 mabeti yaku. Teke. Yes, ni huthu oguo tu. Oya thimu yaku o riu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wehotanire nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihituki ni BCLB license number 880. Safaricom mena iheo cia mundu wothe kuma credo double internet bundles na minutes. Uria urafatara gwika ni kuhura *444#. Ndeto makiria ikara mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi.
Ni urenda kundu kwega kuhoreruo gutwara family yaku matware the Kent Mayor Club kana hehi weke janana urenda kundu kwega ngiria rwimbo wekinyie Kent Mayor Club kana hehi urenda kundu ngikira igongona orio the kana party kundu ni Kent Mayor Club kana hihi urenda kundu mungithie walk na mwendo waku mukirimagira wendo wanyu sherai the Kent Mayor Club kumanya ndeto makiria ciĩgiĩ the Kent Mayor Club nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũnyitanagira nawe hingo ciothe hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha na nĩkĩo tũrakũhe mweke wa gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwanya kana gĩa gĩkuũ ũtegũthumbũka. Aranĩria na agents a Kameme. Kikuyu tũrĩ Joy Center Kikuyu Town, Murang'a twĩ Selika Building hakuhĩ na Gĩtugĩ House kũng'ethera Kĩrĩa-inĩ Stage. Wagigĩ tũrĩ Rise and Shine kũrigania na Wamakomi Corner House Mwemuto Road. Kiambu tũrĩ Biashara Street Muthua House. Thika ni Sawa House first floor room number 11. Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home. Gatundu 3 ni Landmark Building gorofa ya mbere room A8. Ruiru Town Stage tui Deaf Cash House ground floor room 3. Naikuru ni Ereto Plaza gorofa ya gatano Safaricom Shop. Nyahururu Town turi Mima Center. Sagana turi Family Bank Building basement room 1. Kimede Town turi Thaju House kung'ethera Nairobi Stage. Na no tusherire office citu gũkũ Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768. Kameme kayo ka mũingĩ gaka noko kayo gaku. Keigoro ehĩtũkĩtio the Ministry of Education kũhĩtũkĩra TVETA nĩ twĩkĩrĩire kothi cia moko ta cosmetology, hospitality, engineering, automotive option, information technology, mechanical engineering, practical courses cia PIBS nĩ marketable gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building hakuhĩ na Naivas, Githurai 45, Wima House, Naikuru Sokoni Plaza, Thika Kihanya Building kũrigania na Equity. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa Kameme kayo ka mũingĩ. Thikĩrĩria mũrata ikinya nĩ rĩu tũgĩcanjamũka gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ ũkanjĩtanyarari ya Kiambogo Lesi Muthoni wa Wainaina. Haya mwĩna gĩthe original mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Tũtanacũthia ndũmĩrĩri ciaku 20014 na Kameme FM official. Tũkũririkania atĩ Perezu Digital Training Institute rĩu ũrenda gũthondeka mbeca na forex trading nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthomithio. Kwĩna ndeto njega ya gũthondeka mbeca na kũhetũkĩra thimũ yaku ya guoko ya mĩtambo ya kĩrĩu ũrĩ o harĩa ũrĩ ũtekuma nyũmba. Perezu Digital Institute nĩ hetũkio nĩ TVET CMA nĩyo Capital Market Authority gũthomithia forex trading na digital currencies. Perezu Digital Institute manyitanĩire na kambuni iria hetũkio nĩ Capital Market Authority na nĩ maraheana scholarship kũrĩ we ũngĩenda gũthomithio forex trading neo cryptocurrencies hatari marĩhi. Wanjie gwĩthũkũmĩra mbeca ciaku hau na thimũ yaku. Ririkana atĩ kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ ndũrabatara gũkorwo na maratathi o mothe ma gĩthomo kana certificate tondũ nĩ skill o tarĩa ĩngĩ. We ugaga ndwathomire kana ũkĩaga wĩra gaka nĩko kamweke gaku rĩu ga gwĩthũkũmĩra na forex trading ũkĩhũthĩra thimũ ĩyo yaku. Wĩyandĩkithie rĩu ndũkanauge ndwerirwo. Ririkana ũkĩrĩhĩra gĩthomo gĩkĩ ũrĩhagwo kana ũkoragwo ũkĩrĩhio mbeca nyingĩ no rĩu ũgũthomithio tũhũ nĩ Perezu Digital Institute. Weyandĩkithia nao ũkaheo scholarship tũhũ roginyagia ũnyite biũ gwĩthũkũmĩra mbeca ciaku na forex trading. Kwĩyandĩkithia nĩ ũhũthũ mũno makĩria. Uthikĩrĩrie wega gũthiĩ kahora ikinya gwa ikinya nĩ ciringi 1,000 tu na 150 1150.
uratuma haria paybill number 544697 shiringi ngiri imwe na igana rimwe ria 50 ugatuma haria paybill number 5447 neo 544697 gonegererie namba ya thimu umathane ne Perezo Digital Institute ario 0799232323 Ororege ni 0799232323 Ririkana weandikithia haria na 1150 ngiri imwe na igana rimwe ria 50 paybill number ni 544697 account name urekira namba yaku ya thimu koroma kelio ororege ni 0799232323 0799232323 nigucokereria na icisha Perezo Digital Institute. Murimo uri okuo wa COVID-19 ona thegia ya mitaratara ya kwigitia kuregerio. Mundu angikorwo ndathecirwo njanjo rucio rutiuikaine. Rutiuikaine ikara imuthece njanjo. Safaricom manyitanĩire na ministry ya ugima wa mwiri magakuririkania ndeto eno. Imarisha maisha na loto. Haya guku nakuo maundu maroka wega tondu kuimarisha ukienda kuimarika we mwenyewe. In fact kwina mega draw jaga muno ya 1.5 million ile weko muthenya wa umuthi utuku thainya cio tuku. Haya no hotane shopping voucher maguta ma kuria mucere gunia kindu to mutumbero ngima gasi shukari gunia we ona ngari muthemba wa Probox tageria haria business number wikire 77700 account wikire kameme utume shiringi kende shirio utuma cigana tuma 50 ni tuma kuma 50 wetere draw wa ini K24 plus app wame download thimu ine yaku tukira Google Play Store kana App Store ya thimu yaku nikuo gucemania na EPL maskani muci wa dereti shikonie game magana 380 na ni garagano sherigi ya Ngeretha Premier League she live then you wa K24 plus app wecebia kou ni ukuyonera bao iria jashu na thaka muno makeria sherigi ya Ngeretha oro hamwe na ngucanio itanambĩrĩria ndereti ĩyo na yarĩkĩrĩra ndereti ĩgĩmainie na ũrĩa ngũmũthurano yahembwo nyeki betting odds ũrĩa ũngĩmatha ũhotani ũkĩigĩrĩra bet yaku nĩ thĩinĩ wa K24 plus app. Imarisha maisha na loto. Niona ngiri kĩgwĩtwo ngiri 500 anjĩrĩria biacara ni taka ndengĩranjirie biacara tikande ni haya Emily Utiemiri Emily Cheluli Emily Cheluli akuma kule mwena wa Bament biashara yake ni irakurire ni haute kuruta wira wake ngiri 500 enamo ona wegeria business number 77700 account ikira kigo kameme tume shiringi 50 wetere draw no kono wokuringa mbeca icio. Aya kuma kuria mwena ni mwena wa Kahawa West ndiramenyithio mitambo ni live thengio muno Mwangi wa Texas Butchery ukajira no gucanjamuka na Miners A.K.A Kwejo wa Weru A.K.A Goto Mutuko A.K.A wa Joshua Mwangi wa Jikoni wa Bo A.K.A Farida na Ruth wa Mpesa wa Mbo wa Mayai Kafogo wa Kamae na arata o the Kill Shelf na Rubies mwihari ya Jimmy Hotel thegio ni gucanjamuka na ithwe wapa ni akugeithia wapa ndakire shabiki damu shabiki sugu uria ananagia we baby sister akona na yete baby sister ni akida gukomba wapa ni shabiki sugu by the way ando iguaga aigua geto mheshimiwa munene chairman utawe chairman wa ngoma tupu ukamenya haha Aisha one aripo gutegeire kamenya hau waje to chairman a chairman wa ainetagwo Mr Ben Githae salimike na riri Ben Githae heru bora utire riri rwa tukenia muno kwahitana no guthonga rwi haha tarwa bora utako kwahitana no guthonga tondu korona horo cio ratuthomithia atia uratuthomithia maundu maria Ben yonete na ni kwahitana na rutiku atuikara hau kwahitana no guthonga chairman Ben Githae asante sana. Wanyitana gukarekania. Kirigu nona kwahitana no guthonga. Rwikire hau twambe tuigura. Niroka. Samuel Kigamba mwene gararika ya Iyogia Rogei thini guranjira we mitambo-ini ngoigwa guothe no kamemeka yuka muingi maina wa Two Bros gacoco kwerwo atia wa maito. Wa Two Bros asante sana.
haya kavamiano ucio ndakiri kuria mwena wana nyukie senior cowboy na kuna nyukie ri nikuo ng'ombe irathecwo na gathuri ngui na cirome na cirome ugekira cirome cindano-ini ugakora ng'ombe ugatheca ng'ombe igacanja muka ikaigua iri mahairi ukera mwene ni ahona na ni gutuha hihi ni gutuha igutakire gugita itakire igua kindu takiu mwiri-ini wayo igacoka riu ikagia na mahang'omba ikagia na mahangs kambiriria kuinaina yagia na mahangs uguo ndagĩtarĩ acio mekwenda manyitwo acio marathukiria andũ ng'ombe ciao ndawa nĩ veterinary mbokono na nĩ turungi mugo wa wairimũ wa veterinary niĩ akĩrĩ mburi ici Cira wa Kumba Seeds yokia Rugeithio Olive Business Center Naivasha kwerwo atia ona wa Kiambo kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ mena Rwĩgĩ makanjĩra me mĩtambo-inĩ kuria Kameme FM official noto goikia ridhoro hamwe na team Shanjamuka na kizangiro muthiri ni muthenya wa gutheremia ndeto ciĩgemainie na kindu gĩgwĩtwo gũbanga ũciari icio no tũgũthiĩ tũrungĩte na thĩinĩ wa thĩ kĩmera gĩkĩ maũndũ marĩa maratindĩkwo mũno ni athuri na atumia manyitanĩre gũbanga ũciari manyitanĩre haya tuteithanie urakiuga uguo na reke ngwire tuteithanie koguo tumenye atiriri na kubanga ri kubanga ũciari ri ti kuga ati ndukagĩa ciana ni kuona kuona atiriri uyu ngũgĩa rĩna ucio ũngĩ ngagĩa rĩna na ndikũgĩa ningĩ ciana excess iyo kuremwo nĩ gũkĩra uhote kumathomithia back to school tari ukiumia gĩkĩ umatware cukuru wega umatwara thukuru tondu ũrĩa wĩ mwĩrĩ rĩ ndaratura Ore maruine ndo wajie kuga ati no nginya aciarwo no nginya uciare ng'ania mama wanyu ugite no nginya ukamũciara ukamutua ngano gatua ng'ania ndungihota ono gikoraga he amwe ukagia tuiritu tutano umathite baba wanyu kana ukagia imwana mugwanja wethete maituguo shuari mwana heanagwo ni Ngai na Ngai ugaga atiriri ngukuhe mwana uyu muiretu kana mwanake na uti mundu utari gitumi no ngithoma wega thome haria Jeremia niko ratuika atiriri ndakuwe nginya toro waingira nda hathia ate sigatha Jeremia hau Jeremia ndu gucoka mweno ndakuwe utombetwo ine ya maitoguo koguo Ngai ri Ngai ni oyo ucio nginya utari waciarwo koguo we utige gutindo ukihema stress uguo niguo handikitwo ibuku-ini ria kiria na thiko ici ri ni wakigwa hena mutaratara ukite witagwo vasectomy Kakamega matinetio Kakamega ri Kakamega reke ngwire gutiri utigarete ungihitukira na kuguo ri uraigua ko kaka ko wai ko ui ko no vadia guthie thibitari ti ground ti ground asa ndu gatinirie mucie ni ndrecire ta riri ndita ndagĩtarĩ wa kũrenga kĩrĩmĩ ndagĩtarĩ wa kũrenga kĩrĩmĩ ri no anidi ukorwo thomete na ndidi thibitari ithu tubatato kuherekota kuheneria mwana na gaciko tukagie kugeria maundu macio ona turayoria ino mwitikire muthuri agaki niyo na mangitikira ri na ndagĩtarĩ makorwo ti to nginya thibitari cinene ri ucio nĩ cio ningi kirutani Dr. Tondu miaka yo ri tondu miaka yo ndinayo ri ndi muthuri yo maundu nyonete maundu maingi muno na thuri akwa matubu nginya thugu ni makorwo ni mae no nende gwika atia vasectomy urugamirira ukiria kubanga uciari na njira iriku vasectomy he mundu tari uranyita handu ha mutumia kunyuaga ndawa tari ngine ciramuthukira onako citiramuthukira mundu taranyita muthuri akauga ni nie riu kumutari uti mundu taranyita tacukia ikinya heri tanya tacikia ni uciari wakwa nyambe njige kieheria yes na by the muthuri akwa vasectomy mbegu ciake riu ni ciehera no riu angikwira atiriri ngoma tupu ri nie ri ni ukoraga raini ko
ko nie raini nie no ndeithĩrie thirikari. Aya kohethana nĩ gũgũthonga. Etagwo bed together. Tigotora hau ne guthonga Aitana ne guthonga uhoro wa tene ri
Etagwo Ben Githae mundu baba Daisy. Na niguo ndamera atiriri twarwo ni Ben Githae ati mundume no amioyo kenda. Koguo ona ngoro ni tuge ringi ni urarugamite giturwa. One. Rugamite maita meri ukagwa. Ni utigitie mangi mugwanja. Makugwa. Makugwa. Na biashara yaku ungiona ni wahingura yagwa ni utigitie mangi mugwanja. Ndu uratuhe hinya kwerio. Ni kumwe hinya. Ni utigitie mangi mugwanja. Gutire ni gukiro gathongo kanjia ndungi. Ngai atuteithia na agatuhe hinya. Ni. Tukauga atiriri. Hinya wa na thiini uria uranjiraga muthenya ugu. Umanaga hinya wa gutoria. Yes, umanaga na thiini. Niguo ucio wa gutoria umanaga na thiini hinya ucio ri. Hinya ucio niwo gutuma wage kuona undu rathi na mbere ati ndumuru. We no ukira na guthonga. Ona Petero ugire atiriri. Petero ndirauga ati ni nginyaneirie maundu makwa. Na Petero ucio ri ni cousin ya Karuigi. Mukurino. Wita Karuigi. Oyo muini. In fact ni atwaraga matinga. Petero ugire weri. Atiganagiria kana akariganirwo macio matene. No ndakura akarora mbere. No ndakura Petero ucio atwaraga matinga. Cousin ya Karuigi. Azalimike sana. Ni ngimwaga bypass. Aya na ihinda-inĩ rĩu no tũgũcokereria na ndũmĩrĩri ciaku 20014 na Kameme FM official tũrore kũrĩa metha-inĩ ya mohoro gwĩkũria ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ bengi ya NCBA. Aya ati muthuri gwitwo Njogu ya Wachira ni gukania kuga ati ciiko cia ekina ikuhithukira nyumba cia biashara mwena wa Keno utuku no wakireirie Keno idonethi ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo nĩ bengi ya NCBA rĩu mena honge njerũ Naivasha town harĩa Dekasa building Moi Avenue. Rĩrĩa ũrenda asset financing share bengi ya NCBA kana wĩingĩre rũrenda-inĩ ncbagroup.com apply ũheo rũni rwa ngari ya biashara kana yaku personal. NCBA nĩ manyitanĩire na kambuni ta Isuzu na Toyota Kenya nĩguo gũteithia macukuru kũgũra mbathi na makaheo mweke wa kũrĩhana nginyagia na mĩaka 6. NCBA, go for it. Eitheke kuria traffic. Nzioka. Ni rũhonge rũrĩa fangaga maũndũ ma wonjoria. Mbeca ciĩkũ. Ni rĩu tongu biũ. Ni ona ndũ nguga ni traffic police. Ndauga andũ ame mbeca mũno barabara. Akoronda barabara ya gũkũ Media Max. Ferezu Digital Institute muthikiriria murata magakumenyithia ati ona ungikorwo wi kuraihu na Nyairobi guku gicuka kwina online classes iria irathie na mbere gwa kahinda kanini tu ugagikorwo ati ni ugukorwo na ihinda riega ria kumenya go trade na forex trading na ni gwithukumira mbeca ciaku o ugithiaga na mbere na guthomithio ndugatigwo na thutha tondu riu mbeca ironekera thiini wa digital platforms na forex trading thimu yo yaku ya smartphone no igutongie uhota kumenya go trade na forex urafatara tu kuyandikithio na Perezo Digital Institute uigire mubango-ini wa guthomithio na gwithukumira na forex trading kuyandikithia ni uhuthu ni ciringi 1,150 ugatuma kuri paybill number 544697 account name namba yaku ya thimu ikinyagwa ikinya kweyandikithia Perezo Digital Institute ni ciringi tu 1,150 paybill number ni huthu ni 544697 ni 544697 account name namba yaku ya thimu ungienda maige mege mainye na thuguri uyu kuthomera forex trading dikithia haria na 1150 ucoke no mathane nao na thimu 0799232323 nigifugo mugwanja kenda kenda igire ithatũ ni 0799232323 no tugucokereria na ciĩgie Perezo Digital Institute athomithania ngothi a forex trading. Maisha na loto. Haya ulikane tuna jackpot muthenya wa Wednesday ya milioni 5. Ni nawe uma na tigiti haria mbere wa ati ni wikite draw ya umuthi ya haria 1.5 million iyo ndagakumakia
we ugiketa tigiti ungi wa 500 yo ndagakomakue to tigiti cio ndukura urite kana utarite ni ugikio haria mega draw ni ya muthenya wa Wednesday ikira business number 77700 account wikire ritwa Kameme utume ciringi 50 wetere muthenya wa Wednesday. Ndona director wa ufanisi Bill College. Ye ni arikitie koladi mweno uyu niguo bururi ukireki arekererie mohoro. Rene back to school. Yes. Kagoshi's finest. Yes. Ni thaa ithano. Matha ukenyithio ni Peters Kenya. Thukuru wa uturefa wa high standards. Turi muhari wa mbere hari uvashiri wa farafara. Tunyitanire na NTSA na United Nations. Wiyandikithie umuthi uthomithio driving na instructors mena experience ya miaka mingi utuike a competent digital driver with a smart card driving license. Na riu Peters Kenya tuina special offer ya 25%. Shera Nairobi Capital House kuina Ambassador Hotel, Zimmerman, Santon Mwiki, Rakamadare North, Kagema, Olkalau hakuida Equity, Engineer, Kiriaine hakuida Family Bank, Kafati, Kihenjo, na Koge Koige. Where kide kuhitokera our digital platform na thimu yaku *483*4# Orogerera Makinya. Thimu ni 0721328383. Kana 0705050504. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayoka mwigi. Sijajua ni mpango gani iko kati ya wauza pombe na polisi. Hiyo naomba serikali waingilie kwa sababu hii pombe inaharibu watoto. Atongoria a dini ati makiamberia kuga no nginya tucarie marihi no ndu wa wiro ya turarutire ni turecaririo ite. Nobody can lock you out of the state house because even if government officials and security officials lock the gates, Mama Rachel will open it for you. And I want to pray that the church can pray for a paradigm shift in the economy of our country. Things are difficult, but we will succeed. Oma, weigirireku no shaba. Mutumia na ciana igire gwikirwo mukode gukua mutino-ini wa nyumba iri mumukire kirigiti Kiambu na ciiko cia ekinae kuhithukira biacara Keno utuko guthii na mbere gwakiriria. Kuma Shauri Moyo nginya California ni gicigo-ini bunge gia Kamukunji kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 101.1 FM ni mohoro ma thaa ithano kuma Kameme. Njiragwo Jogu wa Shira. Ado atatu aria ni mutumio mwana ciana igiri ni mekiritwo mukode gukorwo makuite kurumirira mutino wa kumomoka kwa nyumba ya gorofa ithano itura-ini ria Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu. Ado angi makiria mana marathaitiro thibitari thutha kuhonokio kurumirira mutino ucio. Nyumba iri irakagwo imomokeire nyumba ingi iraikaragwo kana ingi iraikaragwo na ikundi ngurani cia honokania iria ni hamwe na cia ugitiri nicio irathi na mbere na mihang'o ĩyo. Gavana Kimani wa Matangi ni atongoretie maabitha thirikari ya kaunti uhonokania-ini ucio na ni ekwaraniirie na mwandiki witu wa Wanjiko. Ukirora mwako uyu na nduri na kugoto thimiti ino irekera gwete kuigana ndiretagiririrwo na thimiti ya bei umene kuigirirwo thimiti mahigo ngorora maraitika ta mucere riu ti mwako ogu nukono rugamite rona hanini na ngio ndaiga twi kaunti ni tukuhakikisha ati riu ni twacokia maundu haria marari kwi maundu maingi muno matarathiete na njira iria magirire na njuga ndina kiha muno tondu ni mwenyewe ni ndathi kuruta kana kau batari karahora agikinya thibitari kero negathi. Ukiri uguo gavana wa Matangi aruta mukana akiuga kuma riu guthii na mbere mihang'o ya waki kaunti iyo ni gukorwo na uigirĩrĩki makiria. Ni njitite mucemanio wa developer kana aki othe kiumia-ini giki no ndienda moke nigetha tuikare thi na turikanire maundu maria magirire ni kurumirwo me watho. Wa keri
aruti a wĩra kaunti mũndũ wothe ũraruta wĩra kaunti-inĩ egũkorwo akĩrũmĩrĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa ũtekũrũmĩrĩra watho na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ arainũka tũtingĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩno andũ aitũ nĩ makuire mĩaka ĩno ĩrathiĩ ĩgĩte kana nĩ ciana mwana nĩ mahĩtia marĩkwo namo na mwana ehokete atĩ andũ arĩa mararuta wĩra kaunti-inĩ na arĩa maraka mĩako nĩ andũ agima na nĩ andũ maramenyerera maica na mũtũrĩre wa andũ aitũ rĩu koguo ũndũ ũcio tũtikũwĩtĩkĩra rĩngĩ ũcio nĩ ũgũthira kuma hĩndĩ ĩno gũthiĩ na mbere kinaĩ gũkorwo makĩgithũkĩra nyũmba cia biacara taũni-inĩ ya Keno mwena wa Maragwa ũtukũ na kũiya indo itiganĩte nĩ thiĩte na mbere gwakĩrĩria gũkũ maabitha borithi makĩũrio matuĩke a kũgacĩrithia ũgitĩri mwonjoria ũrĩa nguo ciake ciĩtwo nĩanĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro kũu Murang'a George Kimani. Ciĩko cia ekinaĩ kũgithũkĩra biacara cia onjoria taũni-inĩ ya Keno mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũiya ithiĩte na mbere kũhanĩka na mwonjoria icio ikuhĩ nĩwe ũhutĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Janice Wangui, ndutaga wĩra wa boutique na rĩrĩa njokire kũhingũra nĩ ngorire gũtuĩtwo na gũkaiywo. Nguo sana cia meno na gũtirĩ matigirie tondũ ngĩrora ta harĩa nĩ empty hothe cati nacio na magoti ma men maiyĩte. Rĩu ngona ũndũ ũcio njiguire ũndũ ũcio wahinyĩrĩria mũno tondũ cirakoretwo ndari stock like last week approximately hau kuma 70-80k. Mifuto, jackets, t-shirts, shati na blouses na shati za watoto. Onjoria matarĩria atĩ gũkoretwo na ngeng'i ya ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici gũkũ agĩkũa atĩ ũũ nĩguo ũici ũyũ ũtabanĩtio. Rĩrĩa nyonire tarĩ marahũthĩrire taribo gũtinia hati niona taribo ũrĩa haronekana nĩ ta he mũndũ ũmwe wĩingĩrire mũndũ ta mũceke ũguo aingĩra thĩinĩ ĩrĩa athiĩ athegenyũra arĩa a let the others in. Rĩu ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ciĩko ici maabitha ũgitĩri nĩ mathingatĩtwo kũhũraga mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ taũni-inĩ ĩno ya Keno. Security ya Keno nĩ kwenda still ĩrorwo nĩgetha at least ona ithuĩ wana biashara tũgaikaraga twĩna ũkamenya wĩra waku ona hau ũrĩ nĩ secured. Tagwo Mwaniki neighbor wa mwene nduka ĩyo ngana ũrĩa Keno ĩhana nĩ taũni ĩkũrĩte mũno no nĩ kũrĩ na cases nyingĩ mũno cia ũici tondũ ti nduka ĩmwe ĩiyĩtwo ĩriũngũ ya ũtukũ borithi igakĩhota gũthiũrũrũka na ningĩ andũ arĩa irauna marĩ aido mathaa marĩa makĩrĩte ma ũtukũ igakĩmenya ũrĩa maragĩka. Na kuona atĩ thutha wa nguo icio kũiywo igũcoka ciendio rĩu mwonjoria ũyũ nĩ aikĩtie rĩtana rĩrĩ. Kĩhoya mũndũ ũngĩona mũndũ ũrendia indo na kũu ona one mbeca iria ndĩrenderio rĩ it's not worth mũbuto ũcio nĩ wega akorwo cautious na arifote tondũ nĩ matũcokia handũ hanene mũno na thutha. Kameme FM kuma taũni ya Keno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Na thutha wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũhithũria thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũtabarĩra gwĩtĩkĩria a Kenya kũrĩma mĩtitũ-inĩ, rĩu athĩi a mbaũ kuma kaunti ya Naikuru nĩ matarĩirie mwĩhoko wa gwĩtĩkĩrio magethe mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrĩrĩru mĩtitũ-inĩ ta ũrĩa Wanjeri wa Kariuki aratarĩria. Zakayo Maina ũmwe wa athĩi a mbaũ gũkũ bũrũri-inĩ yakenereire itua rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria Kenya marĩme mĩtitũ-inĩ. Acokia ngatho harĩ deputy president Bwana Gachagua nĩ ũndũ ũrĩa maronire mecirĩtie me kũrĩa Surian atĩ nĩ gũgũkorwo na ũhoro wa shamba system nĩgetha mĩtĩ ĩhote gũkũra tũkahota kwenderio mĩtĩ nĩ thirikari twenderio mĩtĩ nĩ thirikari tũkahota gwatũra mĩtĩ ĩyo na thirikari itũ ĩkona mbeca na mbaũ icio tũkũhota gwatũra gũkũ ikahota gwaka bũrũri witũ na nĩgetha bũrũri witũ ũhote gũkũra. Thutha wa mũkana wa kũgetha mĩtĩ mĩtitũ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũgathĩkwo ikinya rĩrĩ rĩarĩ igũtha inene kũrĩ Zakayo na kĩganda gĩake hamwe na aruti a wĩra ake makĩria ma 2,000. Twakoragwo na shift 3 gũkũ arĩa twandĩkĩte andũ na nĩ njugi atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ihinda rĩu andũ aingĩ akwa nĩ marucĩte kĩrĩa mĩoyo yao na magakua na mũndũ araragwo nĩ depression agacoka akoragwo nĩ stress. Zakayo aratara hathara nene kuma mwaka-inĩ wa 2018 na oho kuga thirikari nĩ ĩtĩte igoti nene rĩu akĩũria thirikari kũmetĩkĩria kũgetha mĩtĩ mĩtitũ-inĩ. Na ithuĩ tũhingũrĩrwo forest na nĩ tũkũgeria gũteithania na thirikari na ithuĩ nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo wĩ mwega. Bũrũri ũyũ niĩ na andũ arĩa angĩ thirikari no ĩgĩtete mbeca nyingĩ ũndũ nĩ njuge thĩinĩ wa industry ĩno ya mbaũ no ĩgĩtete mbeca nyingĩ zaidi ya bilioni 100 mahinda macio tũikarĩte. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru 103.3 Kameme FM njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 5 mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 6 tindia thayũ
njĩragwo Njogu wa Cira. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Chachamuka. Ndĩrake njĩrĩ ũrĩa ndĩrekĩra wega nyihia nguo. Andũ kwenda gũthondeka. Ũrenda thondeke ha? Muthoni wa Kirumba A.K.A Baby Tops. Thondeka rĩrĩ. Na mũthee Kihenjo A.K.A Kizanga. Chachamuka. Gĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ ũguo rĩ. Jumatatu nginya Gatano. Gũkũ gwake. Meme. Kayo kama wige. Kameme kayo kama wige. Kigashirithia ndogo itu ona muno makiro. Na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru. 106.7 FM. Mũtambo kĩmenyithio nĩ Equity Bank. Ĩno ĩno ũrĩhe bithi kuma thimũ 47 hash ucoke ucagure paybill ucoke wikire business number ya shukuru ĩrĩa yandĩkithĩtio na Equity Paybill ucoke wikire admission number ya murutwo wikire amount na muthia wikire pin yaku hura *247 hash kuma network o yothe ya thimũ ukerere kũrĩha bithi ũrĩa harĩ ũrĩ ithaa o rĩothe. Equity, best bank in mobile banking in Kenya 2022 Banking Awards. Remember when we could have a good time? When work, school, and our livelihoods were normal. We need you to keep Kenya moving because without the COVID-19 vaccination, our lives and livelihoods are on the line. Get vaccinated today and protect yourself, your family, your community, and your country. Let's reach herd immunity to protect lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives. We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Mbogi ya EPL rĩu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL rĩu cie live thĩinĩ wa K24+ app ndũkae tũkũne nditimũrano ici timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app. Niĩ ndĩ mũrutwo na nĩ hinya mũno hũre thimũ maita maingĩ ngoragwo ndĩ online no rĩrĩa tũra discuss project ya cukuru no nginya hũre thimũ gwakinya nĩ hakuhũra thimũ hũraga *44 hash gacagũra tunukiwa ya 20 bob ngari ithaa ingĩ maite kũmaka tunukiwa na Safaricom hũra *44 hash ucagũre tunukiwa ĩrĩa ũkwenda. Mbogi ya EPL rĩu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL rĩu cie live thĩinĩ wa K24+ app ndũkae tũkũne nditimũrano ici timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app. Mwariki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ bengi ya NCBA. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Harry Kimtai nĩ orĩtie arĩmi gũtũmĩra njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũtũmĩra fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũrĩma irio na njĩra nginyanĩru. Kimtai nĩ orĩtie ma university bũrũri-inĩ makorwo magĩkĩrĩra ũthuthuria wa kũgacĩrithia ũrĩmi bũrũri-inĩ nĩguo bũrũri ũkorwo na irio cia kũigana. Government is providing in terms of the fertilizer subsidy. They will be able now to use this technologies that have acquired in terms of research that universities have undertaken, new technologies. They will be able to increase their productivity. Farmers need to be trained continuously on innovations. Hinda-inĩ o rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgũri wa iria kambuni-inĩ ya Brookside Emmanuel Kabaki nĩ augĩte kambuni ĩno nĩ gũkorwo ikĩgũra iria rĩa makĩria ma ciringi milioni 600 mwaka ũyũ kuma kũrĩ arĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo. Kabaki arĩtie hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi mwena wa Eldoret akiuga arĩ na matanya atĩ nĩ megũkorwo na arĩmi makĩria kuma mwena ũcio.
na tunahimiza waendelee kuongeza maziwa kwa sababu soko yetu tumepanua. Kwa mwaka uliopita wa 2021 tumeweza kulipa zaidi ya shilingi milioni 650 million, na hii pesa ambayo tumeleta hapa kwa North Rift imeweza kusaidia wakulima kujimudu katika maisha yao. Abaki oho ni augite kambuni ino ni gukorwo igifundithia arimi iguru rigie irio cia mahiu na njira cia kugacirithia wongerereku wa iria mahiu-ini mao. Wakulima wengi hawana chakula cha kutosha, hasa wakati kunakuwa na kiangazi. Tunawahimiza wakulima wote watumie nafasi wakati kunanyesha, wakati kuna wingi wa chakula, waweze kuhifadhi hiki chakula ili waweze kuwapatia ng'ombe zao wakati kutakuwa na kiangazi. Vile vile ningewahimiza pia wakulima waweze kufanya harvesting ya maji, waweke maji kwa sababu ng'ombe anahitaji maji. Maunimo malikiariki-ini kia wonjiri ihinda-ini riri gikwendera wari wonjiri-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri wareherwo ni bengi ya NCBA aria makumenyithia ati kugura ngari nao no sekondi 15. Ugikorwo urenda kugura ngari ya biashara kana yaku kiumbe urabatara gwika no gwikinyia bengi ya NCBA. Ndeto njega makiria ni ati mirihire ni mihuthu riu gatagati gaku na kiroto gia kugia ngari kana mashini cia urimi mutiganite na sekondi 15 tu. Ingira rurenda-ini ncbagroup.com. NCBA, go for it. We are taking away the pain of waiting. We are taking away...
Giado ni uthiaga guo kahara igate ukanyitana ndakuhekia idea Muranga's finest kuruga wa wajiko geithagia ndo rwimbo rwega mitambo-ini ya kameme kayo kamuige tugicanjamuka ngonyite ugeni oro ringi tucanjamuke nawe haria hothe ukiri kaunti ciothe 47 ukengui-ini wa diaspora we silent listener ma ni ndiramenya haria hothe uri turi ikinya no turanyitanira Jeta nyarari ya Afrika Muthoni wa Wainaina nyarari ya Kiambogo lesi nĩ na bazu mwenyewe guku mitambo-ini twaranirie ndumiriri nguhi ni igire gifugo 14 nayo 20014 mutambo-ini wa Facebook ni Kameme FM official guku nani ni ukongora kuria Kihenjo original ku mitambo-ini ya Facebook ona ni no jethe haria mzima made yakwira gutwarithia atia weekend ya kwirata irahanaga atia na ngikorwo urari na morito twihaha gukwira ati kiumia giki maundu ni mekwagira back to school tugitwana ciana citu andu maranjira no marehaririria no ugayana na ithui horo wa back to school kuri uramutwara makambiriria kuhingura rucio amwe ni meguthii umuthi nie Declan ramutwara Thursday ona hari andu Kajiado arata kwa athuri arata kwa hena Ole Sayanga Ole Kaurai mathi Gumbaru kona Gumbaru ndu ni kira kin mahingurira haha Ole Kaurai netoire Kajiado ni kule haya ndaugaga ni ciathirire Gumbaru Ole Kiklamusa haya ni marathie andu ni mathome marahingurwo muthi Gumbaru ri wega wa Gumbaru ti ati no nginya urio ni mwarimu ucereirwo niki tondu ni andu agima ni andu mune akoragwo murituhire maita maingi muno to ni ukorwo ningi wone mundu guthomithia mwarimu ni guthomithia ukona Ole Kaurai arugira dirisha ona ng'ombe ciake cienda kuingira kwene o murutwo
Muruto akona ng'ombe ciake ri ni irenda kuingira kwene na ndai na mbeca kuriha faini na ndekota guthiruka murango akarugira ndirisha ahiukite gathie mbiririki ena cuka wake agathie kahita ng'ombe akona ng'ombe ici ri tondu ni kurehe thina ri reke njoe ng'ombe ithatu iria nguruku ici iratuma cirumirwo ni iria ingi cithi kwene ici ciana ta cithecetwo agacuha mikanda aoka kirathi riu ekirathi thiini ena mikanda tuikanirie ndirisha-ini anyitite ng'ombe atia reko jitona ki ng'ombe no athoma ng'ombe ndigathie to ni mwe guti muno ngimuri no nginya rore mahiu make haya maikarite uguo ri ukona nake he mutume etagwo Olenupiu Olenupiu Sanaipei aikarite thi uguo ri akaigua ni ahutire ari okirathi agacoka kamuhuko-ini gake mutumia mumathai riu ekaruta thamo cihurite ucuru kaigire ha metha-ini o magithomaga ri we no atindikana no curu haya haria moico-ini ri he mundu wetagwo Ole Sayanga student na ni student muikarete uguo ukaigua ta ukarigwo niki warora uguo ri ukora ni kanya hari kanyamo kana ikiraga bakiri ni akunura kirathi akahura baki ndwara igire ithatu hua agetio ni ungi wi hari uguo zonyoni o acio ri magatuma mwarimu Davie nio maratuma mwarimu athie amarehere riri amarehere mai mwarimu tebia ngare mwarimu etabara mwarimu agathie kuria arathie riu agioka ri akorwo the ni macungire no ni arekirie ng'ombe akerwo agire ng'ombe we mwenyewe mwarimu acicokie naku ni cukuru riu ni cukuru ni ngumbaru riu athomaga gutire kindu ki mastarehe ta ngumbaru especially ciana uko Kajiado jogwa trench coats yokia rugeithio thero kwerwo atia Samuel Kigamba mwene ngarariga ugacokereria shabiki mkubwa John Chikigwo kajera we mitambo-ini mwaniki wa Dania Nyathona no kameme kayuka muingi tawara wa gikuni kwerwo atia aya timoe storajira kube ngumbaru no citoire aya kajera we kuria School of Music itagwo Bingwa Music School haria Tall Stage aya nitugucera mwena ucio John Kimani Nyambare rari ni ugujirite mitambo no kameme kayuka muingi diaspora waithira njoroge generator kajire mitambo-ini asante sana kire ngumbaru ri aria maruga ngumbaru ni itoire ona ni ndigithomithitie ngumbaru muno to nemeka nginya kindu gitagwo craft kothi nyingi we thomithite andu mundu ni andu a ngumbaru aria mokaga gutire mundu wakire kuria ndathomithia ngumbaru waumire atoe guconga meiko na mite ya macembe art and craft mite ya macembe uguo thondeka muti wa icembe uguo na muiko icio ndamathogi gutire waumire kuu atoe tutikanaga gathe haha ndathomeire kundu gwitagwo ekalakala neko niko elo sekuni thomithitie mgucio muiko guconge ucoka gathuguo wega na gasandi paper no ri weri haswa tondu mwarimu no muhaka akorwo ni athomithitio ri kothi warutire ku ona ekizangira kothi kothi gutire kothi ni ingi kwira kothi ndina cio ndina kothi ta 20 na no uguo kuhitukira uguo kona ni wahota kumenya kindu kona ngani wari areka kona ni wamenya we mundu mugi hatiriri ngirengete hea cia ng'ombe miaka ena hea theri dehoning hea ukaregana na mutugu wa ng'ombe ndume ukarengo acoka ugacina na cuma hiu ikaga baci ukahegocina wega ng'ombe ruheru rutingikura ringi riu kothi egetwo kothi kiria itheti ruheru etagwo atia hon ni koguo no nginya uthomere Homa Bay ni gucina hea cia ng'ombe thomera ihinda rigana atia o ikara ugithomaga nduetie ati ni handu rathi kirathi ni guthoma uguo ni kizangira ri kothi iria njui wi veterinary wanendia mbaki riu bao dehoning ni waigeria kurenga ng'ombe hea heige nguciria icio ni kothi nya icio 16 no guthie na mbere ugitwiraga guconga meiko
nĩnjũĩ gũcoka Gia ota maundu mangĩ mothe wĩna Mwalimu Plus Learning Management System gĩthomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Of waiting, we are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Muikari wa Kiambu County na matura maria marigicĩirie. Eneo ikwena Technical College iragarũra miturire ya Kenya o hau hakuhi nawe. Nima todo twina branch Thika, Kenya building, Githurai 45, Wima building next to Posta, Remuru, Wamarema building next to Naivas supermarket, Kiambu town, Petans Plaza. Petans Technical College iragarũra meciria maku muturire-ini o nginya ukahotana. Twina kothi cia artisan, certificate na diploma ta hotel and catering, tours and travel, cosmetology, automotive engineering, information technology, mass communication, fashion and design, electrical installation, plumbing, business management na foreign languages. Ugenda kumenya makiria twandikira rurenda-ini rwito www.petansinstitute.ac.ke kana uhore thimo 0707 490 390. Petans Technical College, your excellence center in technical training. Your team to Kameme Kayoka Mwingi. Kenya juima balitage dongorino Bene okala kumuninga unaidhari Kiawashuka washuka ni ndani yako Kiawashuka ni ndani yako Dige morekya washuka dige morekya Newe watoma kila ikoga kwa geiteke Ningeni anatomine mukebe uzeke Godoka monongo via ya kwa yurete Dige morekya niteiro ni mwene nyaga Dige morekya washuka ni ndani yako Waga shotonda gola idare dongorino Bene okala kumuninda gola idare Ketuinuke kinanjuine tuinuke Ketuinuke waga shoto ne tuinuke
tige thigi ciaku cia bako no tige kaya mbarati ucuru ici nĩ honi cia taũni tire thigiri hĩra ikone kĩu mũkebe nĩguo cio ngũbia nĩwe orekia wacuka tũinũke rekia wacuka Kenya njui nĩ tũinũke Baritage thongorino Nĩrĩo kaga kumurinda Gũthaitha reke tũinũke Kenya njui nĩ tũinũke Reke tũinũke Wagacoto nĩ tũinũke Ici nĩ honi cia taũni tire thikiri Nacio kagĩcagi ikomaga kwa manina Matire thingira Matioero kĩhacĩka Koro karate Omunyo magego Utarurerwa shati Kenya njui nĩ tũinũke Iti cia kũraya itinyagia mahĩndĩ Wega Wagacotonda Gũthaitha gĩthongorino Nĩrĩo kaga kũmũthinda Gũthaitha rekia wacuka Rekia washuka nĩ ndari yakwa Rekia washuka nĩ ndari yakwa Oyo washuka reke ngwĩre nĩ ceũra Na ningĩ washuka nĩ warĩa morire tene Na ningĩ washuka we ndonekaga mũthenya Oyo nĩ washuka Na ningĩ nĩ ũtukũ Otuko nĩ ũtukũ reke tuonane gwothe Arũme nĩ kuonana nĩgetha ngaja irathira Kenya njui baritage thongorino Rĩrĩa ũkaga kũmũthinda Gũthaitha reke tũinũke Kenya njui nĩ tũinũke Reke tũinũke Wagacoto nĩ tũinũke Wega Mathiĩ thoni marĩ macoke hwainĩ magĩcoka after 25 years magĩkoma rĩu mainage rũmbo rũu mainĩirio kũndũ kũrĩkũ mena mũndũ wĩtagwo Kĩarie na nyuki lesi matũire thingithũ na rikie na andũ hetagwo Mathagiro wacuka umire kũ wacuka no warikie magĩtunyanaga mũhiki ũyũ nĩguo nĩ warikie wacuka no warikie acokire ona Kanjoni wa wanarĩ akĩhika Mathagiro hau mbere Nanyuki nĩ ta Mombatha ĩngĩ Nanyuki nĩ Mombatha atĩrĩrĩ Nanyuki akĩrĩ o Mombatha rĩu kwanja Nanyuki nĩ hiũ Nanyuki ũrekĩte no iria ĩtarĩ Nanyuki ndakwĩra kũhiũka ũguo Nanyuki ũteharĩirie wega no age gũcoka waigua mabu ĩgĩtuĩka mabu nĩ yahagĩra ngima na airĩtu arĩa marĩ kũu rĩ tondũ mabu ethirwe kĩaga rĩ kumbe ratherũkirie maĩ ma ngima na mũirĩtu ũrĩa warĩ woirwo nĩ ahĩndĩ acio makaga reri wacuka wa hĩndĩ ĩyo akĩrĩ moire mabu makĩona kĩratathi matiramenya nĩ gĩakĩ magĩakĩrĩria gĩtheri na kĩonga makĩruga ngima chunga Nanyuki mũhiki ũcio wateire wacinire mabu ĩyo oya mũhĩndĩ ũcio rĩ ona twakĩrĩ nake 1977 wekanda hĩndĩ ĩyo mũthuri marĩ o kũu ndakĩmonaga kũu ithite Nanyuki tondũ icioro ngũgera o ĩyo nĩ nyakerũ ndamuonaga o kũu ndamuonaga kũu ahiũkĩte kũhiũka ona arĩ o kuo nginya thaa ici atigĩte igego rĩmwe nĩamũrirwo kũmũrwo na njiguaga Nanyuki ciana nyakerũ nĩ nyingĩ ndũramenya rĩu nĩ ũndũ wa rĩu athũngũ rĩ nĩ mokaga makahikia airĩtu akũ agũkũ rĩu mangĩhikania ũguo rĩ no nginya ciana rĩ cigũkĩhana ũ no mũhaka cihane nyakerũ ona atumia athũngũ acio no kũrĩ mbirarũ athũngũ rĩ
na toto biraru kuri athungu aingi muno maikara na ku makahikio ni nyanake cia guku ini na riu tondu acio ni tumonaga kizangira ri ciana cia Thika Road ri cia China cia thire ku ciana cia Thika Road citiari nyingi korwo ciari nyingi ni undu acime tondu cingi nyingi ni ciathire na baba wao na nyumba ya mumbi tutire itherũ baba wao niathire na cinia mathire na cio Thika Road ndonaga hawa Njirũ a Muthoni a Nyambura nio marauga ati mena ciana icio kai hatie no na kuo Thika Road ndu ni Gikuyu-ini ini irako Gikuyu-ini koguo guku ni Gikuyu-ini gutauga kiri Gikuyu mai guku bara koguo na kuo hongo China ni maka ningi na kuria na kuo riu koguo na gonu matikiri na ciana cio makehikania na ange makehika no andu meciragia Nyambura eciragia ageria kukigia na ciana icio na China ri ati mena mbeca ni gutigirwo mbeca no China acio mathondekaga kiria barabara icio njiguaga makorwo maumite njera aingi mari akuohwo riu ona aria mangiatwikire ni megukuya mutumia ucio ri no mathire nake mathi nake o njera mathi maikare nake ku njera marerere mwana kundu kuriku kundu ku riu no hathire ugu ne deal ikaga kuhia kaba mangioritie no riu mwana nguria mwana ni wa Ngai thani yake ndiagaga mwana ndakaga thani ndaririkana he mundu aineire twana tou etagwo atia ni Eba Mwangi Thika Road Thika Road tugwetha karwimbo kau no getho ona he otigana ko tondu riri ona gatiratuteithia kau etagwo atia ni Eba Mwangi ti Eba Maina Eba Mwangi Eba Mwangi rumbo rwaku rutiratuteithia tondu mwana ni wa Ngai ti wa China mwana ti wa China na ti wa Mugiku mwana ni wa Ngai ana mwana wa China kugia na mu China ndungihitha mwana ucio tondu mauthi no maria bwe ona urakimuhitha waki aiko ndwageire mwana na ng'ombe ri ni mundu to ri ongiri ura mwana wakihitha mwana wake kizangira tari weri no igwa we Black Beauty yes taru ma jangwari nduri sure tondu kungituika ciana iria ugaga 17 wina cio ri ungikorwo hena na Black Beauty ri na mahane mamu wao ri wishu atia mari aku ona itakiri na we shuguri na ona itakiri na wira ucio no ni oi mari aku we wamenya uguo ri kana ni aku kana ti aku ciana ni cia Ngai werera kiria wanenge rera kiria wanenge ugo ndukoragwo wishu ni rou kana ni akwa kana ti akwa werera kiria urarera ni ciana cigana tureragira guku utoi nginya ithe na ndui nginya nyina na ndui nginya ki ciana ici cia children home tondu tuthia tugathie tugacera tukamateithia icio ni njega no riu ndirauga cia muthuri na mutumia mwe muci ai kono ateithia icio ri ona ici wina cio teithia kugo na kangehia na mucaina no atatiri na thena tuoga ya garangi mwana samarangi ni waku ni we niwe nake ni urikitie kuhikania no nyende anga ate mwana urio wetarera kiria urarera andu matige DNA ni ciaku weke ngwire uciarite ati ni wathi kure maternity waheo mwana aca ni kurera nikuo hau angi atire na wira DNA tutigane nacio ni anaku DNA ritwa D akirore D akirore anjitie daimono to daimono yukagira handu ariku kuga DNA umenya hena daimono Mzabaine wa Kameme FM Vision Drona team kubwa kama Joseph DJ Cage DJ Tashras Joy Simon muremi wa mashakuthe Simon Iboro Jack Gesho Francis Wainaina muremi urajera ni mashakuthe haya Joseph wagetahi wa Pipeline Francis Wainaina Shiro wa Uhuru Market Jennifer Kiraguri Joseph de Irongo Capello Mavela Joseph Kamau Samuel Arap Maina Kairetu Kamoy John Mwirege, Simon Ajeni, Jackson Kariuki Wambogo, Chris Wahu, Joan Shike wa Mamake Taraji, Matt Njo, Shalom, Alex Ruigo, Grace Gakenia, JWM Waboi, Maina James, Abishon Wagare, wa Kore Mwana Warari, wa Ithiramu Shoki, Joel Kairos, Olestano Pinches Kamau, Davido Wailers, Jane Wawero Ifare Ann, Fitageta Ona Nyarari Gweto, Mary She.
Eyo ne team Kameme FM official na yo team Shanjamuka ndramenya istande ba. Nimeguka team Shanjamuka githage kekegeri no kokoro githondeka maundu mau no ndiona maina babe mitambo-ine. Ngona shiro wa kubwa seeds ukora mwena wa Naivasha sande sana. Wa mone wa Kariobangi MC wa Mutingo Kiongo wa Pantize. Nidakuona mundu gwitwo Muturi wa Amco Properties kuria mwena wa Gikabura tugeithaniria mwena ucio. Ukana guku mundu gwitwo Maina Tubros wa kuria Gashosho pande ya Kigumo. Nyaga wa Donat Save utunyitire wega muno muri kuria mwena uria wa Kirugia. Tugeithirie John Gary Philip na mundu gwitwo Kennedy Giri. Safaricom wena bonga points no korogeshishe janie tokoro tugeteithiriria mundu wi handu gumeirwo ni ngaragu ni ukite riu gitaro-ini gia Central twina account ya Nyeri na Meru ni uraiguire Meru kuri andu mararire ngamira nguo ne kohio na nie nawe no ithwe tungite maitemi tokoro tugithaitira mundu wi handu gumeirwo ni ngaragu ni huthu bonga points cia kushishejanie ni *126# rumirira mitaratara pamoja tuungane. Nuthu itha hena mundu urainuka na besha cash money. Ni guku kwa gutatua 33 the hara business number wikira 150 account wikira namba cia kuita tucia munyaka na ne kuma kivugo nginya kenda ndukinyitithania na ritwa Kameme ugucoka utumeriri kuma ciringi 10 nginya 1000. Mwalimu Plus app na thegia gukorwa tekiumia gikene back to school. Umenye ciana cito ni cirafatara ate ona ciauma thukuru hwaine cioka mucie ni cirafatara gwika kindu gitagwo revision ona thiini wa boarding school ciothe mwalimu no akorwo giteithiririo ni app ino ya Mwalimu Plus app ni undu wa maundu maria meho maratathi ma revision oro hamwe na mathomo ma imwe kwa imwe system oro yothe ya CBC kana 844 system maundu macio mothe ni maroboie na njira nene muno makiria. Download Mwalimu Plus app thiini wa Google Play Store kana App Store ya thimu yaku. Thank you muno mundu gwitwo Honorable Elijah Kashishi na Honorable Cecilia wa Maitha Mwangi ni akuma kuria Gatondo North. Honorable Cecilia wa Maitha Mwangi Gatondo North kuu nikuo kwa Reverend Kamori kanini? Reverend Kamori asante kumitambo-ini. Mena Elijah mheshimiwa Elijah Joroge Kororia. Joroge niwe mheshimiwa wa Gatondo North. Yes. Shikiria mheshimiwa nikionariria kiaga kia mbeu njithi. Ni na kuu nikuo Kororia. Araruriria mwena ucio wakiria wa Gatondo na tugeithirie muthuri wetagwo wa Kabura Joseph. Na Pastor Joy wa CFF Kawagware ona kajete mitambo iko live. Na mageithirie mundu wetagwo Kibewe haria makohokoho. Makohokoho ni mwena ucio ariri o hau Gatondo no thi handu ikuruka hau uguo. 3 haya ndo 150 ni your business number account wekira namba cia kwitha tucia munyaka ucoke utume ciringi 10 nginya 1000. Ni wamenya ogitatu oguo ndirakwira no ihotane machine cia guthambia ngari no ihotane mbeca farifari no ihotane machine cia kuruga popcorns ona ngari muthemba wa tuktuk na yo druri ndagika 30 thita yatigaria ndagika 12 mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Baba na
ai negita kwaria etagwo SK Kimani rugano rwa Naivasha Nobo no yoguraga cia thondekagwo mwaka mugima rutuire ruturagwo rugacoka rukarekererio rwimbo ruhunu rwimbo rungenagia rwake rwitagwo mwende wa Juliana ruo lovely na muthenya wa Juma wale muthenya wa Juma nindaciririe ndemuhikie mutware gwituru I love this muthenya wa Juma tonda igwa majango akiina rwimbo rutene kaya gutemaga tetha muthenya wa Juma ru rwa mundu gwitwa na by the way rwimbo ru ri nirwo ruratumire njata ya mundu gwitwo Waithaka wa Jane Ishaine agita kindu gitagwo remix Oh, Waithaka hai nekita remix yo ya kiria gwenda kwaria horo wito oho rwa Karaiko kari rwau haiya tarehe muthenya wa Juma aya itatiga ndowe ni ndie ndai na kare riu anake andu matinjeraga rimwe maruta nyimbo kungirira uguo bua aya taigwe wana tangu magwati okuru watire na andu ingi mwana tangu handu magira na gitio na miaka yo ri mwana tangu magwati okuru matire na gitio na wagui wagui haha riu no kwirekereria nao aya producer Vito Mr Paul atwethere rwimbo ruu ni rwa original rwa SK muthenya wa Juma no we na kionde kiu na nengothie ukoma aya gamona nienda cia Yohana kurira ni hana ni ina akiriraga ona ni acoka akauga rwena ma feeling Kimani wito diari kindu tiga gai moire tu kamwana gakane kanini rwimbo igwira nginya muini ukamuiguira tha thina rwimbo ruraragia uhoro wa thina wa ruracio ni thina wa ruracio tene utehotete ndwanego muiritu utiari ate thiku ici ate kamuiste ate wendo andu he ruracio rurathirwo Saturday na kuu matirae na problem makwire omegate mutore miahu ine 5 ne kila mundu aona na magicoka ni undu wa gukiria thuri ri magikuaga thuri ngui ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni bengi ya NCBA uigatithirio haya ni agukana ni takinyete wangui wa ndirangu ni akuga arume arimi ni mathingatetwo kuhimberia urimi wa ngwaci hasa ngwaci acoke uge aria mena mawathe Kajiado marenda umwe wao kwamurwo mbunge-ini ya kaunti ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi wareherwo ni bengi ya NCBA riu mena honge njeru Naivasha town haria Dekasa building Moi Avenue riria urenda asset financing share bengi ya NCBA kana wingire rurenda-ini ncbagroup.com apply uheo runi rwa ngari ya biashara kana yaku personal NCBA ni manyitane na kambuni ta Isuzu na Toyota Kenya niguo guteithia mashukuru kugura mbathi na makaheo mweke wa kurihana nginyagia na miaka 6 NCBA, go for it.
Gurio ko maundu maku no magire na utatu kaundu kahuthu muno na oririkane business number rekera 150 akaunti yakira namba cia kwirio kwenda ithatu arafu uririkane haria hagutuma ni kuma ciringi 10 nginya ngiri 1 weta ndagika 30 ndruigekwo na wakwihotanira cie mbeca ri cikuru maita na 300 Muthikireria murata ririkana K24 Plus app ne EPL maskani mucie wa ngucanio cia rigi ya Ngeretha kimera giki live ukionera ngucanio ici orohamwe na bao iria thaka muno makeria iria ngurike ngarangano-ini ici. Haya na ririkana unaona hena horo wa mebira na ririkana hena nyamu ciitagwo cia cartoon ini this K24 Plus hena cartoon taru cartoon kaira ri uhiki urari uhikire ira jagathi igiri ni cirahikanagia uhiki wa niguo tari hau hangi wiki uraritwo muno download thini wa K24 Plus K24 Plus app thini wa Google Play Store kana App Store ya thimu yaku Uthia's finest hani akinyire karibu sana Uthia's finest na wagui wito muthe ni back to school kana turambiriria kiumia kia back to school ground ya ciari marauga atia guciria kiria mena kio muno no haho ege CBC kana ni makirirwo ni mutongoria wa bururi ni gukugia kamite ya mwanya rugwiciria mario hau matire na uma kana ni kweherio kana ni mathie na mbere rugwiciria mario hau ugo gatakatini tondu kizangira ni araugaga ni ndauga atiriri tondu ni darama orete tondu ni ndetitio darama ya rwa gitore ni ndonire ciana cia hau ni iba igithumbuka muno buroti tuikaraga makitu ni merito mathie na darama na ningirikana he gitore ndatigite kia guthwo ni ngari riu ngithi ngiambura gitore kiu ngiruta riu ndarama cigana ndarama igiri njega muno iyo ni CBC renda korwo hana uguo na ikorwo thina ni CBC ri maticenjie thomete KCC niguo ciana ikona ni iria guku iria ni tu no agui thite tukitie ndagika imwe Matha ukanyithio ni Petans Kenya. Shukuru wa driving utongoretie Kenya handu ya Roma. Petans Kenya ni college ikinyaneirie ikiro cia uthomithania wa course ya driving. Your dream of becoming a competent driver ukumehingiria Petans Kenya. Na urathomithio free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care hatari marihi. Na reu Petans Kenya tuina special offer ya 25% to sherere Kiambu Petans Plaza, Roiro Kungethera Stage, Gongu hakuina Cup Bank, Githoguri, Juja, Gatodo, Kafati, Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Saito Center, Nanyuki hakuina County Council Offices, na Koge Koigi. Thibone 0721 328383. Kana 0705 050504. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka muigi. Sijajua ni mpango gani iko kati ya wauza pombe na polisi. Hiyo naomba serikali waingilie kwa sababu hii pombe inaharibu watoto. Atongoria a dini ati makiamberia kuga no nginya tucarie marihi no ndu wa wira uria turarutire ni turecariria ite. Nobody can lock you out of the state house because even if government officials and security officials locked the gates, Mama Rachel will open it for you. And I want to pray that the church can pray for a paradigm shift in the economy of our country. Things are difficult, but we will succeed. Oma, weigiririku no shaba. Arimi ni mathingatetwo kuhimbiria urimi wa ngwaci na aria mena mawathe kaunti-ini ya Kajiado marenda umwe wao kwamurwo bunge-ini ya kaunti iyo. Amukira ngeithi na ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi maya ni mohoro ma thaa thita iri cia miaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Muingi kaunti-ini ya Laikipia ni uthingatitwo kuhimbiria urimi wa ngwaci iri njira imwe ya gutheremia miturire yao hamwe na kugarurira urimi wa mbembe na ngano uria ukoragwo uhimbiirio ni namba nene ya aikari ta uria mwandiki witu wa mohoro mwena ucio Francis Mwangi
guthoma na kumenya makiria ciĩgiĩ ũrĩmi wa ngwacĩ rĩratũkinyia mũgũnda-inĩ wa Mĩrĩ Wanja itũũra-inĩ rĩa Gatirima na arambĩrĩria na gũtũtarĩria njĩra itiganĩte cia kũrĩma ngwacĩ. Na ndakwĩra mũtaro ũyũ ũmwe ũrabatara o futi 1.5 wariĩ wa futi 1.5. Koguo ũrĩa tũthiaga tũgathondeka trench kana mũtaro wa kũhanda mahũa-rĩ, itegũ ingĩ twenjaga na tũgacokia tĩri na igũrũ tũciĩtaga molding. Twathondeka those moldings, mũrĩmi noke athecere mĩrĩo yake ĩrĩ kanena kũringana na gĩcigo gĩake kana space yake ĩrĩa arĩ nayo, na mũndũ ũcio nĩ akũhota kũrĩa ngwacĩ. No thiĩ ndĩgatinangĩtie tũnini thondeke natharĩ ndĩgathecerere. Ĩyo nĩ tekinoronjĩ ĩmwe tũhũthagĩra handũ ndĩũkaga na maĩ ma ndoo ngaitĩrĩria. Wanja roiga kaunti ya Laikipia nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa irĩ na tĩri na rĩera rĩega rĩrĩa rĩngĩagĩrithia ũrĩmi wa ngwacĩ. Ngwacĩ ndĩrabatara mbura nene ta ũrĩa tugaga atĩ mbembe yahandwo nĩ kũbatara mbura nene. Mĩrĩo ĩno yakwa nĩ njũĩ ĩngĩhandwo yone thutha wa mĩeri ĩrĩ yone mbura ya mũthenya ũmwe, thutha wa mweri ũmwe yone mbura ya mũthenya ũmwe nĩ yaiganĩra. Hihi ũngĩenda kũrĩma ngwacĩ ũrabatara kĩ? The cuttings cia ngwacĩ ĩthiaga kĩndũ 12,000. No rĩu ũrĩa twĩnayo gũkũ-rĩ, mwanake ũcio ndarabatara gũthiĩ atĩ Embu, na niĩ oka nĩ ngũmwenderia rũrĩo rũu na ciringi 2. Na angĩkorwo ndarenda mĩrĩo mĩingĩ-rĩ, nĩ ngũmũhe na ngonia mũrĩmi ũcio thiĩ ũthondeke natharĩ yaku. Wanja roiga thengia wa baita nene wĩra ũyũ ndwagĩte moritũ matiganĩte. O ũrĩa andũ marathire mamenyete cama wa ngwacĩ, tene tũtirakoragwo na thĩna wa ũici, no rĩu nĩ tuonete. Hĩndĩ ĩrĩa yakinya nĩ kwenjwo, ti andũ aingĩ moĩ kwenja ngwacĩ atĩ oke akwenjere ngwacĩ mĩrĩo ĩrĩ okuo ũtarutĩte mĩrĩo. Ũgũhũthĩra icembe rĩa kawaida ũkona no ĩrĩtema theci ya kawaida. Koguo theci iria twenjaga nacio tũthiaga kwa andũ a jua kari tũgathondekithia. Gatũrũ kohoro nĩ rĩtana kũrĩ mũingĩ wa Laikipia gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa ngwacĩ handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Gatirima Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi. Na andũ arĩa mena mawathe kaunti-inĩ ya Kajiado marenda kũheo kĩhoto kĩao kuona gũkinyĩria na rĩu gũtirĩ ũmwe wao wamũrĩtwo mbunge-inĩ ya Kajiado kũmarũgamĩrĩra gĩturwa-inĩ kĩrĩa maugĩte gĩtigĩtwo ũtheri ta ũrĩa nake mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Kelvin Kimaro araithĩrania. Thutha wa MCAs 40 nĩ hamwe na gũthukio kũhĩtithio kiumia kĩhĩtũku na kũrĩa gĩturwa kĩa MCA mwamũre wa kũrũgamĩrĩra arĩa mena mawathe mbunge-inĩ ya Kajiado gĩtacabithithio na gũtigwo ũtheri. Rĩu arĩa mena wathe kaunti-inĩ ĩno nĩ magagaĩtio nĩ ndeto ĩno makiuga nĩ matiganĩirio harĩ maũndũ ma ũtongoria. Juzi tulishangaa sana kuona space ya walemavu haikuwa katika Kajiado County, na tunasema wale walichukua haki yetu warudishe haki yetu. Kile inapaswa kuomba tutaomba, kile hatupaswi kuomba tunapewa na sheria, lazima tuipiganie hali na mali. Where is our fair share as per the law? We have not seen anybody being sworn in the last assembly. They are giving us flimsy excuses. We don't want to take for that. That's why we are saying we will not take it lying down. We will do all that it takes to ensure that we also get representation. Maugĩte nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara yothe ĩrĩa yabataranagia no ĩndĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũcenjetie. Hivyo mnasikia si ati kwamba hakuna watu walipeleka makaratasi yalifika, na sisi sasa tumefikia kiwango atuombi, si tafadhali, ni haki ya PWDs wapewe. Na rĩu makĩheana ihinda rĩa kiumia kĩmwe makaya mao makorwo marũmbũĩtio kwaga ũguo matacũkie makinya nginyagia mabata mao mamũrĩkwo. We are giving the leadership only 1 week, failure to which, if these concerns are not addressed, if they are not going to call us on a table, we will then proceed and take unspecified action to ensure that we get our fair share and that we don't feel discriminated. Wale wote wanataka kugandamiza haki ya walemavu katika Kajiado hii wana bahati. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ni njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na muthia a Kenya arĩa marĩ na mĩaramano nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩria na mathaĩrĩre andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu na makĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa mbura. Mwaganu wa Gacara nĩwe wĩna ici. Patrick Kihenjo ni director of Harvest Justice and Peace ni commission ile ya ĩrũmbũyanagia na maũndũ megiĩ haki na thayũ. Nĩ rathiĩ na mbere na kũria Kristiano macokanĩrie mĩciĩ yao kũhĩtũkĩra Caritas gũtwara makanitha-inĩ mao
nĩ atongoria kĩũngano gĩa kũhunjia thayũ rungu rwa kanitha wa Gathoreki arĩa mokĩte hamwe kũruta rĩtana kũrĩ Akenya arĩa marĩ na mĩaramano matuĩke a gũkuatha na gũthaĩrĩra arĩa hinyĩrĩrĩku na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ icigo nyingĩ cia bũrũri ikoretwo na ũnyihu wa mbura ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũcũngĩrĩirie kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu. Ng'aragu ĩrĩ okuona koguo andũ arĩa matahotete gwĩka ũguo nacio mekĩte ũguo mangĩenda kuongerera indo ciao matware parishes-inĩ ciao na nĩ ũkenete obici ya Caritas ĩrĩa ĩrakinyĩria kũu guothe kwĩna ng'aragu na tũgũthiĩ na mbere kuonia Ngai atũhe kĩheo kĩa mbura. Marĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma mwanya ma kũhoera bũrũri na gũkũmithia ng'aragu rĩrĩa rĩraharĩrĩirio itũũra-inĩ rĩa Karũibangi. Igongona rĩrĩa ho rĩrakuruhanĩtie gĩkundi kĩnene kĩa MCA bunge ya kaunti ya Nairobi arĩa mathingatĩte ateti maigĩ ũteti keheri-inĩ na mekĩrĩre makĩria gũthĩngĩcĩra mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire Wanjikũ wa bũrũri ũyũ. Siasa iliisha, tuache kuwa na chuki na uwivu na roho mbaya. We can ensure that there is equal distribution of resources in terms of reducing the indicators of poverty, high prices of food and other related materials. We are going to deal with it. Oro ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ mathingatĩte ateti na mũingĩ wa bũrũri mahĩmbĩrie kũhunjia thayũ na ũrũmwe na mateanĩrie rũmena rũrĩa rũrakoretwo rũgĩthamaka bũrũri-inĩ ũyũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kambĩini na ithurano. Sisi wote kama Wakenya mwenye tuishi pamoja kwa makabila mbalimbali na tabaka mbalimbali, sote ni watu wa kuvumiliana na kuwa na watu wa kupendana, so that tutakuwa na imani na amani na tukasongesha Kenya yetu. And we continue to make the same appeal to everyone because everything else will be developed from there. We're also calling upon all people to ensure that they Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngatho DM. Mohoro mangĩ no nacio handa thaa 7 nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Baby Tops Kihenjo Kihenjo na chuma tutuginye gatano Igwo kenete Kamo niki Kihenjo na Kihedudha Shaja moka They are bad They are bad Yes Cases amigo Shaja moka Ino daga tuhujirie Goko Kameme Classifieds. We mũrutwo ũrekire form 4 na nĩ ũretha college ũka Outspan Medical College ihinda rĩrĩ maranĩrĩra September 2022 intake ũthomere kothi cia diploma kana certificate ta pharmaceutical technology, medical laboratory technology, nutrition na dietetics, clinical psychology, health records and information technology na ingĩ nyingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa arĩa mathomire Outspan Medical College matininaga mwaka matonete wĩra. Ũhoro makĩria hũra kana wandĩke SMS kuri namba 0711 277 009 kana 0702 303 777. Outspan Medical College, providing holistic healthcare solutions. Kameme Classifieds. Real Generations Properties Limited na maragwitira Tumaini Gardens Juja Farm. Broti cia 50 by 100 iliyorendario na thogora mwega fiyo wa 650. Broti ici cikundo kwina mae thitima na farajaga. Guku ni kundu kwega muno gya kamucio wa guikara tone kuri andu makite mĩciĩ mĩthaka muno. Ukawegwatire broti thĩinĩ wa Tumaini Gardens. Urari ha deposit ya 1,000 balance urena mĩeri 6. Kuna broti ni o muthenya kuma Jumatatu nginya Jumamothi. Uhoro makĩria macerere ofici-inĩ kũrĩa Ruiru Kamakis Bypass Hideout Stage. Thimũ nĩ 0722 229493 kana 0722 880136. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Kameme Classifieds. Kamothe Housing Cooperative Society marakwira karibu Laikipia County. Kamothe Housing ni makoretwo na project makiria mainyanya guothe bũrũri-inĩ. Na rĩu ni maragwitira broti kũrĩa Rumuruti ndagĩka 10 tu kuma ofici-inĩ cia county headquarters na ndagĩka 5 kuma CBD na mita 500 kuma Ramini. Broti ya 50 by 100 ũrenderio ciringi 58,000 wona wagũra cash. Eni wena
ciringi 58 wina broti rumuruti wihike ukenere ofeno kuma Kamothe Housing. Uhoro makiria mahurire thimu ino 0746252576 kana 0729732098. Kameme Classifieds. Ugenda kwambatira wonjoria-ini wigiritanie na Kameme Kayuka Muingi. Thimu citu ni 020312110 kana 0707670977. Kameme Kayuka Muingi. Mutigacirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Murang'a 101.0 FM. Mutambo kimenyithio ni Equity Bank. Muciari kana mundu wothe akireha bithi riu no arihire imwe ya Equity Agents iria ni makiria ma 41,000 guothe bururi-ini. Urabatara o ritwa ria murutwo na admission number yake nigetha ciumire rithiti-ini iria ugutwarira mbasa. Wikinye hari agent wa Equity uria wi hakuhi nawe urihe bithi utekugiika. Equity, your back to school bank. Mbogi ya EPL reu mwe sorted. Game ciothe 380 cia EPL reu cie live thiini wa K24 Plus app. Ndukae tukune nditimurano ici. Timu yaku nego taburo kana egwiconorithia. Rumirira timu ira wendete ginya eyokie gikombe thiini wa K24 Plus app. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Babe, ndirenda udware out Kent Mayor Club. What Kent Mayor Club ni ya members only? Why? Asha, Kent Mayor ni ya mundu wothe. Ona kiri kwa waja marekire baby shower. Ni guthakama. Nipeleke please. Sawa. Kent Mayor Club reu ne ihinguriire andu othe mirango magikungwira miaka igana hua akorwo we no hiki, birthday parties, baby showers kana graduation kundu ti kungi ni Kent Mayor. Irio kwena African na international cuisine, Kent Mayor Pizza, coffee shop, massage parlor na ige nyingi. Wagukomane gutheru na kwena wifi, parking nenene na kids corner. Wenda gukenera twindo twaku uka Kent Mayor Club ugerere Ruaka Banana Raini ukinye Kent Mayor. Weka booking hora 0700171962. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Wambiriirie cukuru uyu niguo ukorwo wi cukuru wa mwanya itura-ini riri niguo? Tondu ni ndanogetio ni uria cukuru irutaga wira guku. Ndendaga kuhe arutwo githomo kiega biu. Gutigirira arutwo akwa othe nio maratongoria guku guothe. Ndukiyandikithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Mwega fiyo na shukuru ciothe. Mwalimu Plus ni iratorana system iria iho ya githomo na ihotithagia arutani na aciari kumenya uri arutwo marathie na mbere ki mathomo na oho kumahe indo ciothe cia guthoma. Oho shukuru we yandikithia na Mwalimu Plus ne maraheo tablets na softwares oguo matigotinda makigura indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Moikari wa Githurai 45 na matura maria marigiceirie eneo etwe na Petans Technical College o hau Githurai 45 wima building iguru ria poster goko Petans Technical College Githurai 45 tuthomithagia kothi ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, plumbing, IT na foreign languages. Wathoma kothi ya hotel and catering ukegwatira skills cia gukuhotithia kuruta wira sector ya catering and entertainment na oroho ukongererwo
of foreign languages. Kothi ya IT ugathoma graphic design, ICDL nitukorwo na kothi ya plumbing ugatuika mwikiri wa mai Jorua. Wiyandikithie intake ya September wigwatire 50% discount on admission. Tushere Githurai 45 Wima Building kuriganya na posta Thika Town Kihenya Building Naikuru Sokoni Plaza Limuru Wamarema Building Kiambu Town Petans Plaza Thimone 0707490390 Lincoln na Charles Kingori Gai ni arometie makinya maito niwe wana tuhatura haria hariku niwe wana turirikana hindiri atwana riganira maithoine ma adu. Robo rwega mitambo-ini ya kameme kayuka muingi tugathie na mbere gucanjamuka njita nyarari ya Afrika Muthoni wa Wainaina nyarari ya Kiambogo lesi hado-ini ha nyarari ya Kiveferi wa Kirush Baby Top. Asante sana na tugathie na mbere wega mitambo-ini ya kameme kayuka muingi o ringi muthika tugaka urathimwo na Deci Irene Roko ni urarehe kindu gitagwo Team chanjamuka ni tutigoka kahinda gatari coho ihinda-ini riu muthikiriria murata no twende waranirie na Ithui 20014 utwire tondu ni back to school kuri uragitwara mwana umuthi aria marambiriria guthii umuthi ri fare yaku kwanyu irarihio atia matigakorwo riu ingiongererwo mari thutha wa maguta gukiongerereka ndiramenya hau niho aciari turacayaga muno mihango ya gucokia hihi shopping ni raigana fithi kiumia giki ni kirito no menye aria riu twi guku town ni undu wa kuriha rent kiumia no giki inyue mwina ciana mathukuru wa mbere ni kumwira mwe ciana no nginya ithome mwihe hinya na marie one na maitange mwana netekiritio guitanga biro ri yes cikurika atia no cikurika Ngai ni agututeithia urevanga atia ni urituheirwo kana maundu maikaire atia mwena waku back to school no nginya ciana ithoke no nginya magathome nduritu ni ukurituhirwo no riu rigika atia waya gukorwo to we urauga ni gucaya uracaya ungitari ingi kwake ni kwega back to school more power thank you kajira we mitambo-ini hamwe no uyu Gidanjo wa region ukajira nduri urategetura mutambo gatho ni undu wa Rukagina ciothe ciikirite kameme matongoreretio ni George wa Rukagina Sacco na jeshi yothe ya Rukagina haria Githurai gia 44 thengio ni inyue moikirie ritho mukiona njamba ino yako igwitwo Declan agikirania bara kau kamwana kuihuria twagikonire ni wega Ngai aromurathima na arangire mawira manyu team Rukagina na Ken wa Rukagina salimika pia sana. Haya ndakuna mundu toke fushi wa ng'endo asante sana mwena mwesho gwitwo kuria wa thogori akomitaboni ukana guko John Cena eni no tugithaniri haria Ellis kuria mwena wa Kiganjo kuria wa thogori ni araingirire kuria wa thogori arane atigirie kura 8 atigitwo na kiro ikura 8 ndanaingira Ben Githe augire ni guthonga ona kwa haragana aya na gutiri kindu kiega ta muheshimiwa urageretie agikorwo muramwitaga muheshimiwa thie na mbere kumwita uguo ni muheshimiwa riu hau riu ni taito yake niguo wira wake riu tondu rocio ndoe hindi wengi gugathia ate ni na ndimwirire atiri agiko nugeretie no kahingicika rita ria keri kana ria gatatu tariu ugeretie rita ria mbere ona ungihingicika wina mangi 8 na tikuga atima no tokuga no nginya urikie maya 8 no ko riri ringi ria keri ni ogwika atia ni kana ringi ria iri ya gatano ria mugwanja hau uguo nduririkanaga former president arohuruka thayo Moi Kibaki ndetagwo nginyagia general Kiguoya ni kugeria kiguaga akageria kiguaga ihinda ria Ngai rigika atia ndigikinya koguo ugeretie ukagwa ukage kana we na miaka igana undu nduwiyo ihinda no riroka Verezu Digital Institute ni thukuru ukite wa gukorwo ati ni uraguthomithia ciege mainie na forex trading ni kuga we ukahota gwithukumira na thimu yaku nenda-ini cia ukinyaniria Verezu Digital Institute maraguthomithia forex trading umenye go trade na gwithukumira na ningi magagutwara bururi ta South Africa kana Cyprus ucemania na andu aria nguthi na ni gutumakiria hari trade thiini wa thi ukohiga makiria ndugatigwo na thutha
muthikiriria murata ukorwo ukihingiririo kana ndukende kuhingiririo mubango-ini uyu na njira ni huthu kwiyandikithia ni ciringi 1,000 tu na 150 ta imagine na ni kothi etagio besha nyingi kuo ni kugora heo scholarship nduratinio on nduranengererio mweke ati wa kuriha besha aca ni ku register tu 1,150 1150 pay bill number ni 544697 niho haria wetio ni 544697 amount 1,150 account name na bacia ku ithatu cia munyaka kana aria account number na bacia ku ithatu cia munyaka roringi pay bill number ya kuyandikithia guthomithio forex trading kwa Perezu Digital Institute ni 544697 ni pay bill number 544697 amount ni 1,150 1150 account name andika namba yaku ya thimu gunegererie namba ya Perezu Digital Institute waranirie nao agikorwo wina kiuria ro giothe ni 0799232323 ifugo mugwanja kenda kenda 2323 Perezu Digital Institute and as you earn Kameme kuri Ithui Kameme kayuka muingi kayu waku uge waku na woni waku tukawamukira na ngatho na riu niguo tumatire gwitu makiria niturenda kuigua undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku marumbuyo orio twarire kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke kayuka muingi Naigu horo ucio. Ndirageithio no. Ni mundu witagwo nene. Oyo muini twendete. Etiga ucio rugo ucio ri. Ucio etagwo Sami nene. No ni ari mwanaka witagwo nene. Aha. Kimwana giake. Riu ni kihe giake riu. Nikio ni ajira ngugeithie muno. Ndiakigeithika. Na mitambo-ini mena mundu witagwo muraya witu. No kurura marorura. Itondo kumenya kuria mathie matiranjira kuria mathie na ithi ti andu a biacara aya ni andu a biacara na nene gwiciria andu ire gaguthie githomo kuma riria mwari na Wandaro nekete uguo magithie githomo kuria gwitwo riri Kinangofu oino ya waru ikanda kwete story iyo acha we ndwirega no anga waheire baby top no anga baby top mathiete kesha maina kesha ri Yewe gutiari na thitima. Okay na ngofu eno. Riu haria maikinagira kesha. Gutiari na thitima. Koguo kwahuthagira generator. Generator riu ndendaga kuhiriria haria murainira ni undu wa inegene. Injiri endere. Na ni utuku. Tumici tukihora generator. Onene makainaga na muraya witu. Riu nene muraya witu Wandaro Karwigi Karango wa muraya ndungata ya Ngai ra ni akurinwa theri riu no muraya witu magibuata generator na kugithaka-ini na kigoco gigucikite gucika makimona ni jamu ya generator iro ni kindu thaa mugwanja cia utuku ni jamu ya generator ire riu maramahura riri maramahura ndoiru ni ahonoku koguo no tikuga to wi muhonoku ati wiyo generator kohonoka tigukira natiguoya ni mararia na kina ukirikaniro twamunyita tokumwekora Daudi akira ngori atho inywe haleluya ni muraigua mikora nayo ri koya ni uru kumbe uma meingi mikora eno uma meingi no mama tengetie na githaka mikora ikigaruruka ikianjia kumaguthura tamanyita tukamweka ta Daudi reke mathie maguthuritwo bio reke mathie maguthuritwo riu ona ni makomo ni mahurangirwo tondu magure tiri tondu twathianga biu reke tuikara tukire ki meuko mahitukite vwa magithi maikara handu magikira ki makirite kiri mistake ire mekire ito no igwa kwina nduma na mekora ukite ri ikena tukufia to iti ndio matia utire iremba
tondu kwina andu maire bani cia hoyi mistake ire mekire na kone mamenyaga mari na ugi ucio ndakiraga wandaro hane kwihurithia etonde mahura ngirwo wandaro ne kwihurithia wandaro ongikinyira ukonorete kiremba wikire muhuko wihithe ndongioneka atuga ni wihithite na kiremba ri bakorire turemba tutano tohiti utuko mahurirwo makiuma mbia K24 Plus app muthikiriria murata EPL maskani gucanio cia rigi ya Ngeretha kimera giki ni gucionera live imwe kwa imwe kuhitukira K24 Plus app. Download app ino thiini wa Google Play Store kana App Store ya thimu yaku wekenere isietagwo idea cia ground na enene Ndulichia hapa. Cheza sita kula mita. Muthikiriria murata na ihinda ria besha na ngikoro ni urenda besha na ihenya uria kwa hoteka tuuga kiumia giki ni back to school tutikarite wega andu itu kwina muthako mweru ukite uretwo cheza sita uyu ni muthako wa numbers na wega waguo urahotana hau yani instant gutire gweterera gutire draws urathaka hau na ukahotana hau guthaka ni raithi muno urathaka na namba 6 gatagate ka imwe nginyagia 6 no wihotanire nginyagia besha iria ugukorwo wigireire cikahurithanio maita na 5,000 guthaka ni kuma ciringi 20 nginyagia ciringi 1,000 wihotanire maita 5,000 gia kiria wigireire guthaka cheza sita guthuka thimu-ini yaku ni star 675 hash wambie guthaka ni star 675 hash ucagure haria cheza sita wambiririe guthaka riu thaa mugwanja yatigaria ndagika 26 mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app bogi ya EPL riu muri sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL riu ci live thini wa K24 Plus. EPL maskani irakurehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thini wa K24 Plus. EPL maskani ni muci wa betting odds iria njega makiria ikara wi mbere na ndereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima. Download K24 Plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Back to school twe namba yaku ya thimu muthikiriria wa Kameme Kayuka Muingi kana woe namba yaku araniria na Ithui 0702966122 0702966126 kana 0733310101. Back to school uracokia mwana mwena uriku thogora wa muturire ri ni ukuhinyiriirie fair ri cikaire atia kuri uri uracoka ri oko we wa rucio muthi wa gatatu Thursday Friday ni twaranirie aya Keba Kinyozi arajire mitambo-ini Keba Kinyozi kinugi othe no Kameme Kayuka Muingi gacirwa A+ Motors salimikeni sana ndona mundu gwitwo riri Peter wa hali ya Loop J Entertainment. Haya, Loop J Entertainment no iniko. Loop J Entertainment ni guku guthomithagirio andu guthoma uhoro wa DJ. Ni kwa DJJ. Loop J. At Loop GL. Loop J Entertainment. P-G. O DJJ yo wa Kameme Kayuka Muingi. Na ni kuku. Kiria thi karodi. Opposite Garden City hau uguo ri. He nyumba itagwo Blessed hau uguo kurigania na Astro Petrol Station hau ni ndamiona kuu niguo riu thukuru wi kuu ni wa witagwo Loop J kuguo wenda gutuika nguthita DJJ 254 mukoro hau ni njamba ya kuria ni gatundu ya gatundu na ni njiraga gucera hau Loop J ni ndahanyitithania ndirakorire students na nginya nyarari ni cirabundithio kuu nyarari ciragibundithio nginya gwika ati guthondeka guthoma u DJ undu uri urangenirie riu na DJJ no nyitirire hau ni kindu gitagwo attachment attachment ndo ene riko kizangira mundu arikia guthomera u DJ arethera mundu kuria guthie bakoro uyu kanitha-ini uyu ni atumo kirabu giki hewa magongona hewa ku Look G Entertainment ndio muno DJJ all the very best ni wira mwega haya no muthe tuhe mweke ona mutumia mwahure thimu ikaiguthiaga atia mutumia omwe ni ahure atumia matirega kuhura thimu ni kuimwo kamweke tariu igue no kwanjiriria oya hello ko twagirete tukarora hamwe my sister githeke hau githeke hana gichojo kwana atia kiai
Nĩ kwaga biũ gĩthendũ kĩrĩ okuo. Nĩ kũu nĩ rĩarĩte. Gũkũ ndĩrakwĩra rĩarĩte karĩthĩ gakongoya. Yehe. Na no ĩnjũĩ no gũgũkĩagĩra-ĩ. Nĩ gũkura. Na kaingĩ rĩa gũkũ-rĩ. Ũngĩona rĩarĩte mũno-rĩ. Nĩ ndariri ya atĩ nĩ gũkura. Hihi kwaya kura hwainĩ kana thaa 8 gũgĩkinyĩria thaa 9 na hau. Ona gũkura kĩndũ thaa 10 na ndagĩka 16. Nĩ rĩu nĩ maũndũ maya. Ndwende mũ forensic. Nĩkĩo ngwĩraga ndiendaga gũikara haraihu nawe. Rĩu kĩai witũ-rĩ. Wanjĩrire ũgatigĩrĩra nĩ tuohĩga ithuothe nĩ ũngenagia mũno mũthee. Bisa, tirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu mzima-rĩ. Back to school. Back to school nĩ andũ macoketie ciana thukuru. Niĩ gakwa gatikinyĩte hau. No nĩ njũĩ thutha wa kĩndũ kahinda kĩndũ mwaka ũmwe ũguo mwaka na nuthu-rĩ. Kana ke maru-inĩ. Ketuge. Ndira. Already nĩ gokĩte. No rĩu no mũhaka ũgĩkaharĩria 1 2 3. No nĩ njũĩ rĩera rĩa back to school rĩtirakũriga. Rĩera rĩa back to school rĩho tondũ uniform gũkũ tũramatumĩra biũ. Mokĩte na njĩra nene mũno ũguo na maũndũ magĩkorwo meconjo mzima-ĩ. Mũgĩe na ihinda rĩega gũkũ Naivasha tũroni mũno kĩai wa Naivasha ũyũ andũ aitũ. Aya kĩmatumĩre uniform kĩai. Na rĩu kĩai-rĩ. Nĩ kuga hĩndĩ ĩno ũngĩringithania thaa ici ũguo ũratuma uniform na mahinda maya mangĩ-rĩ. Nĩ ndĩramenya thaa ici matiracoka. Nĩ rĩ uniform cithondekagwo mũno kana nĩ hakeruhagĩra mwena waku? Rĩu thaa ici ũguo nĩ tũrathondeka. No ti mũno ta na hau kabere. Gwĩ kahinda karĩ ho hĩndĩ ĩrĩa matiang'i arĩ ho-rĩ. Ciana ciagũragĩrwo uniform nĩ aciari. Ta rĩu ũkoraga rĩngĩ akorwo nĩ ta cukuru fulani gũkũ-rĩ. Mandĩkĩte na makandĩkĩra mũciari rĩthiti makamwĩra ũthiĩ handũ hana. Nona rĩu erwo athiĩ handũ hana gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio kũmuona. Rĩngĩ hihi tũtumaga ĩrĩa yaga kũrĩa. No nĩ tũkũng'ang'ana. No hĩndĩ ya matiang'i ugaga atĩrĩrĩ. Bora uniform nĩ hanane na minister ũrĩa ũgũka wa gĩthomo-rĩ. Gwĩciria kau nĩ kaũndũ abatiĩ kũrora na njĩra nene mũno. Nĩ tũkwĩhoka ũguo. Thengio kĩai geithia aikari othe a kũrĩa mwena wa Naivasha. Hello. Ũhoro waku? Ndĩraria naũ. Tagwo Maina Francis. Kuma Ngina Kihenjo West. Kihenjo West. Na ithuĩ twĩ haha na Kizangira. Yes. Kuhana atĩa Muzangira? Niĩ ndĩconjere kuhana atĩa? Gũkũ no thayũ. Gũkũ to kario ingo kara. Back to school. Kũu kwĩna kariũa kana kuhana atĩa? Ningo kario gacenia. Ni. Haya tũkĩhũndũke thukuru. Oke thukuru-rĩ. Kũrĩa rĩu thaa ici ningo rĩu tũraigĩra mĩhuko. Nĩguo. No nginya mehumbe. Kiratũ na bagi na kĩ. We, mabuku. Mabuku nĩmo macio. Niĩ ngona rĩu thaa ici kũhana ũguo-rĩ. Ona ngũragia ũrĩa kũingĩra ho-rĩ. Nĩ kũingĩra ho-rĩ. Atarore mũno ũhoro wa ũhoro wa CBC ĩno. Onekana rĩ kũhũthahũtha. Maũndũ nĩ maritũhire. Maritũhire mũno. Ngai ena hinya ngeithĩria andũ othe a Kihenjo. Kũu nĩ Kĩrĩnyaga? Kĩrĩnyaga mwena wa Kihenjo West. Asante sana. Hello. Hello Kameme. Hello, tũraria naũ? Wangũigua witũ nĩkĩ? Thiĩ handũ hatarĩ na inegene. Hello. Hello. Ndakwĩra CBC nĩ kwenda na president nĩ ũrakĩmenya nĩ araugire kamĩtĩ ĩrĩa aramũrire nĩ kũrora matangie koro hamwe na mathĩna marĩa marigicĩirie mũtaratara wa CBC na kũgĩa na kĩhonia. Yes. Hello. Hello. Ũhoro waku? Mwega mũno. Rĩu wewe nyararia mbere twanyita thimũ yayo. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega kĩmbĩria Kizangira. Nĩ ageithĩka? Nĩ mũthani kuma Kandara caha-inĩ. Mĩtambo-inĩ. Kandara kwerwo atĩa nĩkĩ mwatũkĩria? Gũkũ no kanyua na matirĩ. Kana ũguo na ici tũrona tegũitĩka ũguo Kizangira arauga thaa 10. Na ndagĩka 16. Muthoni witũ nĩ back to school. We maũndũ maragũtwarithia atĩa na wĩbangĩte atĩa kana we maũndũ maku nĩ nywe? Maũndũ ti nywe. Maũndũ no maritũ no kũng'ang'ana. Niĩ wakwa ndĩ nake wĩ grade 6 na nĩ haritũ mũno. Na nĩkĩ mwana rĩu tũroria ũrĩa thirikari gũtũrũmbũiya. Nĩguo.
Ine getha githomo giki kihutha turitoheirwo muno. Na tamu ino niguo megwika kigeranio gia kibururi. Ndariguo megwika mweri wa 11. Grade 6. Kana kau getagwo atia takageithie no kendere wega githomo-ini. Getagwo Morgan Kinene. Ke grade 6 GJ. No Muthoni witu tari ngoma isira maega. Tari Muthoni were. Wewe na muthuri murateithania kuri habithi. Ya sadesigo. Koguo no kung'ang'ana. No kung'ang'ana ndateithio na ndina gukangi. No ukangi grade 1. Ugiteo kigia kangi. Andu ni marerwo. Andu ni turere tukurera biu. Tukurera biu na no ikuigana ikigire igumaiga. Ninge twana ni kirathimo. Ngai akurathime muno Muthoni, all the very best. Tukurera tugire mwana ndaga thani yake. Ndaga no nginya murere. Hello. Ici ni cingirire biu. Aya, tuwe no tutana ikeria matuka-ini. Hello. Uhoro waku? Hello, uhoro waku? 254. Gai wako ke atura. Gede amukwa kwa masiraga. Gai wako ke garura. DJJ. Mohatori. Gai wako anatora. Mohatori. Gai wako ne wanda gotua. Dana gumirwo ne malire. Gai wako katora. Ede onde ikagira garira. Meo kirio ke giria maidori. Mohatori. Gai wako anatora. Mohatori. Gai wako ne wanda gotua. Dosito sigue meñorea con tu katana. Sitige calia oro no muy gororito. Sigue menano torete a tonitepe. Sigue lideria como meña y motucate. Asio me taguerera kuana nienge uka. Mere tu kataraga iba itareke. Tageterera kuana veo ya que ora. Geto mi betago gaiwa itareke. Gavira meterera kuona kivira. Mere tukataga gaiwa itareke. Onire de akedathi matiganerie. Geto mi betago gaiwa itareke. Asio metagirira kuona nienge uka. Mere tukataga gaiwa itareke. Dageterera kuona veo ya que ora. Geto mi betago gaiwa itareke. Geto mi betago gaiwa itareke. Geto mi betago gaiwa DJJ 254. Igwe mwango kwagira rwimbo kumata. Rugitata taitata ria ukiguko gwa kameme kayo kamuige mutukanio mwega riu twatigaria tha cigana ndagika ithatha tucihande wega tha mugwanja. Tugicanjamuka mitambo-ini ya kameme kayo kamuige handu-ini hanyarari ya gibeberi ukajeta nyarari yako uria mwena wake abogo resi twena kizangira. Chape wira. Zukuririkania muthikiriria murata star 675 hash ni hora guthuka wiinuke na besha ni star 675 hash wabiriria guthaka cheza sita kula mita guthaka cheza sita wathi haria star 675 hash ni free nduraregwo onake
wa mimida haria star 675 hash urashagura cheza 6 ucoke wikire na bashia kwithathatu cia uhotani cibange uria ukwenda kuma imwe nginyagia ithathatu cibange wega ucoke kuma hau bet amount ikira gatagati ga ciringi 20 nginyagia ciringi 1000 kuma hau ikira M-Pesa pin yaku nigetha bet yaku eigire warikio uguo ri eterera wihotanire tondu ndireterera draw ni hau thiini wa cheza 6 ngaraguye gathie na mbere gukigumira icigo citiganite guku bururi-ini nginyagia riu ni county 26 hari 70 hari 47 26 out of 47 ire igumeirwo ni ngaragu no muthe ni gugutanyitwo kizangira gukorwo na kigomano ya kumurika mathina macio kuringana na muikare mwandiki munene wa ruhonge rwa Red Cross Dr. Asha Rigeji ni ekugite na gucemania na Governor cio muthi county 20 na Rigeji auga ni mekwari horo wa maundu mariku Rigeji koguo Rigeji ni ugutwira hwaini uria mwakorwo mwacira na ihinde-ini oro riu no temeitemi nawe muthikiriria murata bonga points ciaku cia Safaricom tucicenjanie tuhurane na ngaragu ino ni uhuthu uraguthuka thimu-ini yaku star 126 hash star 126 hash rumirira makinya pamoja tuungane cheza 6 kula mita dakika ici ni cia kumuthikiriria murata igira thiini wa star 675 hash nduri kindu uraregwo star 675 hash wina mweke oro nginyagia wa kuinuka na ciringi milioni 1 guthuka thimu-ini yaku star 675 hash weka uguo ikira haria ucagure namba cia kwithathatu cia munyaka washagura cheza 6 ucoke wikire namba ici cia kwithathatu cia munyaka cibange wega turacita cia uhotani kana munyaka wacibanga uria ugwikani ati urekira bet amount yaku gatagati ga 20 bob nginyagia ciringi 1000 wekira M-Pesa pin yaku ikira bet yaku weterere kuhotana hau thiini wa cheza 6 kula mita roringine star 675 hash ni free wacagura namba cia kwithathatu cia munyaka wacagura haria cheza 6 ugeterera hau kuinuka na besha cash money ikara mitambo-ini ya kameme aya wagoi wa Ndirago ndirona atigia ohani agiuka wagoi one fegi ya NCBA no he utwira ena maundu maingi megie kule Supreme Court na ni akuga ati muingi wake aburenda waki wa nyumba ukoragwo na uigiririki munene ni undu wa mahathara maria maroneka na gutemia uyu ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi wareherwo ni fegi ya NCBA riu mena honge njeru Naivasha town haria Dekasa building Moi Avenue riria urenda asset financing share fegi ya NCBA kana wingire rurenda-ini ncbagroup.com apply uhero ni rwa ngari ya biashara kana yaku personal NCBA ni manyitane na kambuni ta Isuzu na Toyota Kenya niguo guteithia mashukuru kugura bathi na makaheo mweke wa kurihana nginyagia na miaka 6 NCBA go for it. Jehova twahoya tuteithie no teithio ria umaga kuriwe kiria giothe turabatara gikoragwo rũĩ-inĩ rwaku tuteithie Jehova twahoya tuteithie Jehova twahoya tuteithie twaroria bendera citũ thĩ twambarania rĩtwa rĩaku bendera yaku ĩrombarara Jehova we mwene ũteithio Jehova twahoya tuteithie
cietagwo Peter Karwege mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi nima uteithio umanaga kuri Ngai witu kana umaga kuri Ngai witu arauga ruhi rwake nirwo rugaga ehe kizangira wagoi wa ndirango ici irathimo au maundu mauga urathimo kuria ciumaga ri angoi ndamenyaga no tumwirire Negio turauga tuteithie Ngai witu muthikiriria murata ngatho ni undu wa gucanjamuka na ithuĩ gutigana ciugo njega cia guthie na mbere guguteithĩrĩria muthenya mugima tondu ndiramenya tume riu mundu mihango-ini gibarua-ini he andu me thabari-ini nuna witikio no witikio niki kizangira uria wa ngui no utanyitagira guku nona riu stairs nona stairs gutacukio guo stairs ri ni witikio witikio no niki onokorwo staircase ye wenge ndrona ikinya haria ugukinyukia ucio niguo witikio koguo ndugakue ngoro thie na mbere gukinyukia makinya magu kwerekera thini wa matanya na kioneki giaku hallelujah asante sana pastor Wangoi na pastor mzima ndamugwaja hetukitie mwe Matha Okamithio Petans Institute of Business Studies matuko-inĩ maya tũrĩ bũrũri nĩ ũgarũrũkĩte tondũ aruti a wĩra arĩa marendekana nĩ arĩa mathomete kothi cia moko na nĩkĩo